Kimagire baba no ni ora njorire Ngai wakwa mwathani wakwa ti kwagerera no nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhakĩrĩirie nĩ twakwa ndahingo wa ngoro yakwa ndahingũra mũrango wa ngoro yakwa ndahingũra wa ngoro yakwa ndahingũra wa ngoro yakwa nĩgetha ũkĩarie naniĩ mwathani nĩgetha ũkĩnjarĩrie nĩgetha ũninĩre nya nĩgetha ũhonie haha njĩka nĩgetha ũndute rũkũngũ-inĩ Jehova ũnyarie tondũ nawe mwathani rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra gatũrũme ka Ngai ũrĩa ũbangĩte gwĩka gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkũgirĩrĩria wĩkĩke gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhũrana na wĩra ũrĩa wambĩrĩirie nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ we nĩwe ũranjĩtire Jehova nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we nĩkĩo ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we nĩkĩo ndĩrakũhingũrĩra mũrango wa ngoro Ngai wakwa ũikĩre mwathani ũnjarĩrie Jehova warĩrie ngoro yakwa ũmĩkĩre hinya ũndute na ũrutani waku mwathani kũrĩa ndĩrabatara gũkunywo nĩwe Ngai nĩ ndĩharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ũka Ngai wakwa getha thuthurie tuco tuothe Jehova tũrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya ngoro yakwa ũndue kĩũmbe kĩega wĩra-inĩ waku Ngai na nĩgetha warie nani ũrĩa ũrenda nĩgetha wĩke nani ũrĩa ũrenda nĩgetha ũhũthĩre ũrĩa ũrenda nĩ tondũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere ndiriuma gĩikake itegwatĩire hinya na ũhotani waku ndigwĩtĩkĩra kuma gaikaro gĩkĩ Ngai itagomanĩre nawe mwathani ndingĩtĩkĩra Jehova nĩ tondũ wĩna gĩtũmi gĩakwa wĩna ũrĩa ũbangĩire wĩna ũrĩa wendete njĩke wĩna ũrĩa wendete njigue wĩna ũrĩa ũharĩrĩirie nĩ ũndũ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tongoria mwathani maũndũ-inĩ mothe tongoria thĩnjĩri aku Jehova arĩa othe maratungata gĩikaro gĩkĩ ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamaneana kũrĩ we mwathani mũtungatĩri ũrĩa ũkũrũgama gĩikaro gĩkĩ reke arie kũhũthĩrwo nĩwe Ngai reke athiĩ arie ta ũrĩa ũkũmwatha Jehova ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra na njĩra ya mwanya nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwĩna ũhoti mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwĩna ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo ndĩrakaĩra rĩtwa rĩrĩ nĩkĩo ndĩrakaĩra rĩtwa rĩaku Ngai nĩkĩo ndĩrakaĩra rĩtwa rĩaku Mũthiraĩri niĩ rĩa kĩgongona gĩaku Ngai ngĩenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ngĩenda tu kũririkanwo nĩwe ngĩenda tu kwarĩrio nĩwe Jehova ngĩenda tu kwarĩrio nĩwe Ngai Ngai wakwa mwathani ndũkareke njigue matũhũhũ no reke njigue wendi waku ndũkareke njĩke marĩa matangĩgũkenia no reke njĩke ta ũrĩa Ngai wakwa ũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũmbi wa nyũngũre mũthĩ wa thamaki ona ndĩikarĩire ũrĩa kwagĩrĩire Jehova na kũmĩmomora kamĩaka rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũnjĩte gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrenda kũnyũmba werũ nĩ kũnyũmba werũ nĩ ũrenda werũ nĩ ũrenda kũnyũmba tondũ ndĩ rĩũmba rĩaku Ngai na niĩ nĩ njetereire kũmbwo nĩwe mwathani nĩ njetereire kũmbwo nĩwe gatũrũme ka Ngai nĩ njetereire gũtua kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mwĩhokeku we ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku nĩkĩo tũgomithanĩtie gĩikaro gĩkĩ tondũ nĩ ũrenda tũikare ũrĩa ũrenda no ti ũrĩa tũkwenda Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndambararia rĩtwa rĩaku wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku wĩ Ngai mũtheru igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia ndanenehia rĩtwa ndauga gũthera nĩwe Ngai ndauga gũthera nĩwe gatũrũme ka Ngai gũthera nĩwe kĩgongona
Kana muhinge gutire watho mwerũ kĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Isiraeli kwenye uvalilia matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo.
ndukae gutwarwo ta mutumu mutari na maitho. Okay, nigetha atuhingurire kiungano gitu. Amen. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganitio murie ni ukire. Mwire ni ndiranyita na ugeni guku. Ndukimunyitia ugeni no mwire karibu sana. Bwana asifiwe sana. Geithia andu eri umere karibu sana thiini wa Theophilus Church itura ria Njathaini. Hallelujah. Noe kuga koimbura gukunda rina ihinda niekwambata matwine ambate nare atheru nario ihinda rikinye ria gucoka kwa Jesu. Haleluya, haleluya. Mwathani Roho tuthagathaage tuumbe riri waku. Haleluya. Mwathani Roho tuthagathaage tuumbe riri waku. Tarora mundu ucio muriganitie na andu aria othe menja maingire ona mundu wiri kwambia rugamie ndu uria areka to ni hindi turenda kuhingura na mahoya ma kwambiriria kiungano na andu aria othe meri kometwo nigetha moke tukorwo twi kindu kimwe na tutikwenda movement ona imwe akoni uguthiaga batothio riu tutikambiririe mahoya na wambiririe ku Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio murore wega mwire atiriri dhambi yangu ya ngoro moikanie akuhi na matawa makanio no taifu ciaria ritho rioka kuiyira theru moime thino ya thina. Haleluya, haleluya. Mwathani Roho tuthagathaage tuumbe riri waku. haleluya. Mwathani Roho tuthagathaage tuumbe riri waku. Marakara mangai nimeguitiririo thi mwaki ukoira tabura. Oiya kirira kiingi nigikoneka tonya rungu rwa utheru. Haleluya, haleluya. Mwathani Roho tuthagathaage tuumbe riri waku. Haleluya. Mwathani Roho tuthagathaage tuumbe riri waku. mathangania na ngaja na Thia na muthia ni thigari cia ngoma. Mwirute inaro tondu we ni mwathiki mwendani na muigwa. Haleluya, haleluya. Mwathani Roho tuthagathaage tuumbe riri waku. Haleluya. Mwathani Roho tuthagathaage tuumbe riri waku. amen. Andu othe ni maingira aria menja na aria meriko ndirenda tukorwo twi kindu kimwe hatikage mundu angikorwo mundu twi hamwe ni aingire thiini no akorwo tutikire hamwe agithie kuria gukite tondu guku andu aria megukite methi na ni maretwo ni bishop wao. Mwathani arogocwo. Uguo cio tarathika tiwi tu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Andu acio o magiukaga urugamite o uguo na ndukae kunoga ndi thiini wa ibuku ria Isaia 41 kwambiriria kamuraini ga 8
na no guthoma Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ tũrĩ na theme ĩrĩa tũrĩ nayo kĩũngano-inĩ gĩkĩ, na ndĩretĩkia ithuothe nĩ tũkũnyita na nĩ tũgũtaũkwo. Neno nĩ ĩmwe ya reference iria irĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩrĩa tũrĩ nayo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ we Isiraeli ndungata yakwa, o we Jakubu ũrĩa ndathurire, wa rũciaro rwa Iburahĩmu mũrata wakwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũũria atĩrĩ, we wĩ mũrata wa Ngai? Agũcokeria atĩa? Ta mũũrie, we wĩ mũrata wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Kimwĩre, we wĩ brother ya Iburahĩmu na we wĩ sister ya Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Iburahĩmu arĩ mũrata wa Ngai, ũguo nĩ brother witũ, nĩ guka witũ. Bwana asifiwe sana. Arata-rĩ nĩ matwaranaga wega na nĩ makinyũkithanagia wega na nĩ matiranagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Na arata matigeranaga ngero cia meciria, arata matigeranaga ngero cia ngoro, arata matigeranaga ngero cia mwĩrĩ. Nĩ gũtiranĩrĩra mekaga atĩa? Matiranagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Isaia 41 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. No rĩrĩ we Isiraeli ndungata yakwa, o we Jakubu ũrĩa ndathurire, wa rũciaro rwa Iburahĩmu mũrata wakwa. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai ona nĩ gũthura thurĩte Iburahĩmu atuĩke mũra. Ona niĩ ndigĩgũthurĩte ũmũthĩ ũtuĩke mũrata wa Ngai. Ndigĩgũthurĩte ũmũthĩ ũtuĩke mũrata wakwa. Niĩ nĩ wathura nduĩke mũrata. Ndũkĩnjathĩkĩre na wĩke ũguo uge we wĩ mũrata wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai ũrĩa twendete nĩ mũrata witũ, na nĩ egũtũtuga na ũtugi wake, tondũ kwĩna hinya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩruta wĩra na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthamaka. Ti hinya wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no nĩ hinya wa Ngai. Na tondũ wĩ mũrata wakwa na niĩ ndĩ mũrata waku na tũrĩ arata Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũrĩa ndĩ naguo na thĩna ũrĩa wĩ naguo nĩ ngũgũ. Ũguo wakorwo nĩ thĩna wa mũrimũ no ngũgũkuĩra ta mũrata. Wakorwo nĩ thĩna wa kuohwo na macegera no ngũkuohora ta mũrata. Gwĩtĩkĩra kuona mũrata wakwa e muohe. Ndigwĩtĩkĩra kuona mũrata wakwa e mũhinyĩrĩrie. Ndigwĩtĩkĩra kuona mũrata wakwa atukĩtie gĩthithi atĩ kwĩna handũ ũramũtura. Ĩhĩ mũrimũ ũcio nĩ ngũkua tondũ nĩ hetwo hinya na watha. Mwathani arogocwo. Thĩna ũcio ndũgakũmakie. Wakorwo nĩ ũramenya biũ biũ ndĩ mũrata waku-rĩ, na ithuothe tũrĩ arata a Ngai, na Iburahĩmu ũrĩa tũtũkĩtie arĩ mũrata wa Ngai-rĩ, kwa Wangarĩ wa Kuria, nĩ ndĩrũtware mũtharaba-inĩ harĩa rwagĩrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ ndainũka naruo rũkũrehe mbara Mwathani arogocwo. Onawe ndũkainũkie ruo gwaku tondũ rũkũrehe thĩna kĩ? Rũneane mũtharaba-inĩ, tondũ hau nĩho rũbataranĩtie. Tondũ mwene mũtharaba na mwene gũkua mũtharaba-inĩ wĩra aroigire nĩ warĩka. Bwana asifiwe sana. Wĩra aroigire nĩ warĩka na nĩ gũtuĩka na aratuĩka. Ayahudi na Sadukai na andĩki marũa mararigwo ĩkaĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Tũmwambe mũtharaba-inĩ. Haleluya. Acoke atwĩre atĩ wĩra nĩ wathira. Ũcio akĩrĩ ũhoro wĩ kĩriga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga 9 gakoiga atĩrĩrĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma, nĩkĩo ndoiga tũthome tũrũgamĩte. O we ũrĩa ndanyitire ngĩkũruta ume ituri-inĩ cia thĩ, ona ngĩgwĩta ume kũrĩa iturĩire, ngĩkwĩra atĩrĩ, we nĩwe ndungata yakwa, nĩ ngũthurĩte na ndigũtete. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ haku na haha nĩ hakwa. Nĩ ndamenya ndĩ ndungata ya Ngai ũmũthĩ na atĩ Ngai ndandete. Ona we wamenya wĩ ndungata ya Ngai ũmũthĩ na Ngai ndagũtete. Noguo nĩ gũthurwo thurĩtwo. Na harĩa umĩte rĩ,
umite muthimo-ini wa ithe witu Ibrahimu. Na mundu ri ni ari uiru na nyumba yao, ni ari uiru na nyumba yake. Mwathani arogocwo ona kana yanyu. Haleluya. Tarora Jesu rire ingirire thiini wa thunagogi, hagioka mutumia wa nyumba ya Ibrahimu, mware wa Ibrahimu, watuire hetwo ni Saitani miaka 18. Ambire kurugamia maundu, akiona mundu wao wina thina. Mwathani arogocwo. Asadukai na andiki marua na Farisai matigirwo magegete, ambe ahonokie mundu wa ruriri rwa. Ona ithuĩ nĩ tũkũgĩa na ubaguzi. Haleluya. Arĩa marĩa mwena wakwa rĩ, nĩ ngũkua thĩna ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ twĩna hinya na watha. Kaba igũrũ rĩa mbere rũgame, twambe tũrute wĩ. Jesu ambire kũrũgamia kĩgongona, na wandĩki marũa makĩrũgama makĩnegena, makĩmwĩra ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra. No menye nĩ thuri ciarĩ na nderu nginya ha, arabu na nda nene. Ukagai mĩthenya 6 ya wĩra, nĩ mũratũrigithia kanitha ga thikũ ici. Bwana asifiwe sana. Mukage mũkahonio mĩthenya ĩyo, no mũthenya wa Thabatũ nĩ mwamũ. No matiramenya ũrĩa ũrathara muoyo nĩwe mwene thaba. Ndũkae kũrigwo mwene hinya nũ, ndũkae kũrigwo mwene ũhoti nũ, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Kaba kĩgongona kĩambe kĩrũgamio, twambe tũndiru na mũcio waku mũrwaru. Eni kana tiguo Pastor Maina? Twambe tũrũgame na thĩna ũrĩkũ? Na tũkũrũgama naguo ndaimono ikĩendaga na itekwe, ona cienda kũgũrũka igũrũki, ona ndaimono cia ũgũrũki nĩ ciao. Ithuĩ tũtirĩ handũ tũrokĩra na ũgũrũki wa, na nĩ ũĩ ũgũrũki na ũiru nĩ cia ithe ũyũ. Nĩ mũndũ nĩ step sister na step brother. Ũguo wakorwo wĩ ũiru nĩ thĩna wa, ukamenya wewe step brother ya uiru. Amen. Na inyo mutikihana ogwo, inyo muri ahonoku na Ngai witu ni amwendete. Haleluya. Gukena ni andu aria tondu matikao mbara-inĩ nĩ metĩkĩrĩtio kũlawara othe wa ngoma, ona mitego ĩrĩa mategeirwo ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheyo ndakinya igũrũ. mbara ĩno nĩ nene na ningĩ hinya, no nĩ njĩrĩgĩrĩire gũtooria nguo ya gũkirĩrĩria, otithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Kinyiai hau. Mbara ona yaneneha. Bwana asifiwe sana. Twĩhumbe nguo ya gũkirĩrĩ, no twĩhumba nguo ya gũkirĩrĩria tũĩ atĩa? Twĩhumba nguo ya gũkirĩrĩria tũmenyete atĩrĩrĩ, nĩ ngũthurĩte na ndigũtete. Just only that. Mwathani mbara ĩno nĩ yoka, nĩ ngũgĩkirĩrĩria Mwathani. Nĩ ũthurĩte? Nĩ ngũthurĩte. Nĩ ũnyamũrĩte? Nĩ ngwamũrĩte. Nĩ ngũgĩkirĩrĩria ruo-inĩ, nĩ ngũkirĩrĩria thĩna-inĩ, tondũ mbara ona yaneneha ũroiga nĩ ũthure, mbara ona yaritũha ũroiga nĩ ũnyamũre. Mwathani arogocwo. Ona rũmena rwaingĩha ũroiga nĩ ũnjũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ona worotwo mũno na wokĩrĩrwo, ũkamenya mũrata witũ nĩ Iburahĩmu. Ũguo ndĩ mũrata waku Ngai, tondũ ndĩ wa rũciaro rwa Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai ndegũgũtiganĩria ruo-inĩ rwa mũthemba wothe, Ngai ndegũgũtiganĩria thĩna-inĩ wa mũthemba wothe, na Ngai witũ nĩ akuohorete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ muohore meciria-inĩ, wĩ muohore ngoro-inĩ yaku, wĩ muohore mwĩrĩ-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Tareke njokere kamũra-inĩ ga kenda nyitithanie na ga 10 nĩgetha tũrĩkie.
owe uria ndanyitire ngikuruta ume ituri-ini cia thi, ona ngigwita ume kuria iturĩire, ngikwira atiri we niwe ndungata yakwa. Uga ameni. Uga niĩ nĩ niĩ ndungata ya Ngai, na niwe ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũ. We niwe ndungata yakwa, nĩ ngũthurĩte na ndigũtete. Ũguo na andũ mande, Ngai ndande. Andũ ona mangĩthinĩkania, igũrũ rĩtindirikane. Ũndũ ũcio nĩguo ũkenagia ngoro yakwa mũno. Mwathani arogocwo. Tareke tũthiĩ hau kĩandanda, tondũ Pastor Maina na Pastor Carol ndĩrona marorete kũndorera mathaa. Ũmũthĩ ona niĩ ndĩ rungu rwa wa. Mũtikaraihie mahoya ta Pastor Irungu. Ndaramenya gũkũ watho nĩ ũki. Mwathani. Ngona tutirĩ kũrorwo. Watigiani nĩ kwa gũitĩrio maguta. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ndakĩrio menye nĩ impeachment. Ithuĩ ti gũtunywo tũtunyagwo nĩ impeachment. Hallelujah. Na andũ angĩ impeachwo na hĩndĩ ya ithurano, githĩ mũtikũmenyerera. Pastor Mũkuha. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 10 atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Uga ameni. Tathikĩrĩria kiugo kĩ haha mũtigaga, tondũ mugaga o haha tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Menya ũmake. Bwana asifiwe sana. Menya ũramakio nĩkĩ? Tero cio mũriganĩtie, niĩ ndikũmaka. Bwana asifiwe sana. Mwĩnyitĩre haha mwĩre mimi sigũwagũi, ona ndiramaka. Akĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩa njĩra ndikamake. Mwathani na nĩkĩo wonaga niĩ ngĩkinya ũguo majestically, to kĩrĩkanĩro kĩanjĩrĩte ndikama. Ona rĩrĩa kwĩruo ngeraga rĩera-inĩ. Hallelujah. Mũkarigwo mũndũ nĩ ataramenya kwĩ ng'aragu. Ndingĩmĩmenya na ndingĩmĩtaũkwo, tondũ ũrĩa nũmagĩrĩra njĩrĩte ndikama. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie njĩrĩte ndikama. Ona we tero cio mũriganĩtie werwo ndũkamake. Ũguo kwaga kũmaka nĩ kiuga. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kana ũramakio nĩkĩ? Nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania ciothe cia thĩ ĩno, tondũ inyuĩ ng'ung'u aitũ na mũrĩkie mũkinye harĩa ndenda imakania cia thĩ, tondũ ndĩna Jesũ rũgendo-inĩ, na ngerwo niĩ we gĩthirĩ ndũkae kũmaka. Hallelujah. Kiugo gĩkĩ nĩ niĩ kĩarĩirie. Wakorwo we nĩ gĩkwarĩirie, Ngai arokũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba yothe. Na wage kũmakio nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie, wage kũmakio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ũtige kũmakio nĩ ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo, tondũ maandĩko maroiga menya nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩ ngũkuongerera hinya waku. Ti-itherũ nĩ ndĩgũteithagia, na ti-itherũ nĩ ndĩgũtiragĩrĩra. Haha nĩho hangenagia. Ugai ameni. Nĩ ndĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. Bwana asifiwe sana. Toka haha Pastor Dani na Pastor Maina. Mwathani arogocwo. Ici nĩ njamba igĩrĩ nene. Toka haha Pastor Mũkuha. Bwana asifiwe sana. Nyitai haha kĩande gĩkĩ. Mwambie gũthinĩkania na gũkũ. Mwatua kũndindĩka na gũkũ, guoko kwa ũrĩo kwa Ngai gũkandira wega. Inyuĩ mũgũtigwo mũnogete, tondũ mwena ũyũ guoko kũrĩa kũnyitĩrĩire kũrĩ na hinya, guoko kũrĩa kũndirĩrĩire kũrĩ na hinya. Thiĩ na mbere na kũndindĩka. Mũgeciria nĩ kũgũa, nĩ inyuĩ mũkũharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ guoko kũrĩa kũnyitĩrĩire nĩkuo kũranjĩra ndige gwĩtigĩra, na niĩ ngakĩhanda wega. Hĩndĩ ĩyo ndamenya ndĩ mũtirĩrĩre, o niĩ ũrona haha ngacenjia nginya walking style, ngagerera gatagatĩ kao. Ona macenjania moko nĩ kũnoga, mathinĩkanie niĩ ndiĩthinĩkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona wathinĩkanio nĩ thũ ndwĩthinĩkana, tondũ guoko kũrĩa gũgũtirĩrĩire nĩ guoko kwĩna hinya, nĩ guoko kwĩna ũhoti. Haleluya. Ona wathinĩkanio nĩ andũ a nyũmba yaku ndwĩthinĩkana, nĩ ũnyitĩrĩirwo wega. Haleluya. Tanyitanai moko. Ona reke ndĩmuongerere Pastor kĩrĩa ũyũ mũgeni ũyũ nĩ mũtungatu gũgũkĩra, no ningĩ ũkatunio gwĩkĩra gakwĩro.
ikira haha Pastor Rufio ni gwikiraga kwiro. Haleluya. Nyitana imoko. Riu ambiriria igutindika bishop wanyu. Mumuigireire moko cia. Ona muoka muriana. Haha kiria kindirereire. Neguoka kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Maya moko ni kunjikia maranjikia nja. Tondu matirakena. Njikareire gati ka bishop ka muthiururoko. No kuigua guo. Ngogaikarira nginya ihinda rikinye. Na maya moko gutiri undu megwika. Na matienjeheria wira-ini. Tondu kuria kundirereire. Neguoka kuori uri hinya. Thu icio iragutindika. Moko mao marotoma. Ndwituika wa kwenyenyeka. Tuondo guoko kuria gukunyitireire. Neguo Ngai utacenjagia. Na Ngai utagaruru. Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ucoke unjire make neno ti nofo. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ucoke unjire make neno ti James Hadley Chase. No ucoke unjire make neno ti Richard. Mwametaga literature. Bwana asifiwe. Ati pwagu na pwaguzi. Eno ti ya wabunuazi. Haleluya. Gĩkĩ kiugo nĩkĩo ngũrũmĩrĩra niĩ. Gĩatorio nĩ niĩ. Ndatorio nĩkĩo gĩatorio. No ndatorania nĩkĩo gĩatorania. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩro ũcio mũriganĩtie ũkũigua ũguo. Nĩ ndataũkwo moko maku matirĩ na hinya. Ona ta maka nginya moko ma Pastor Maina moimaho. Mũtitare. Ugai ameni. Moko ma Pastor Rufia moimaho. Moko ma Pastor mũrata witũ moimaho. Ona ma Pastor Josephat moimaho. Bwana asifiwe sana. Na Pastor Dani na nĩguo ihũragia moko make moimaha. No matiri ũndũ meka. Tondu hena gakwĩro wĩkĩrĩirwo mbere. Nĩ moko morĩ nĩ guoko kuorĩo kwa Ngai. Kũrĩa gũgũtiragĩrĩra na kũrĩa gũkũnyitagĩrĩra. Kũrĩa gũtegũcenjia na kũrĩa gũtekũgarũrũka. Ũcio mũrimũ ũgũtindĩkĩte. Ndũgũgũthinĩkania. Macio mathirĩ magũtindĩkĩte. Matigũgũthinĩkania. Tondu nĩ ũnyitĩrĩirwo na guoko kuorĩo. Ugai ameni. Nĩ tũnyitĩrĩirwo na guoko kuorĩo. Na nĩ guoko kwa Ngai witũ. Haleluya. Kana ti maandĩko. No ũrakĩmakio nĩkĩ? Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ndikũmaka. Nĩ ndataũkwo nĩ Ngai ũndũ ũngĩ. Tũkinyĩtie ha. Atĩ nĩ ndĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthi. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũraini ga 11. Atĩrĩrĩ. Andũ othe arĩa moirugĩtwo magagũkĩrĩra rĩ. Ugai na hau mwananĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere kamũraini ga 11. Atĩrĩrĩ. Ugai andũ othe arĩa moirugĩtwo magagũkĩrĩra rĩ. Nĩ magaconoka. Ona maconorithio. Tathikĩrĩria ũigue. Onao arĩa magianaga nawe magatuĩka ta kĩndũ hatarĩ. Haleluya. Ũguo na mwagiana naniĩ na thuti cianyu cikuoneka ihana ta ciĩhunyũku. Haleluya. Ikuoneka ihana kĩndũ hatarĩ. Tiga ũguo thuti ĩno ĩ thaka. Kũgiana naniĩ nĩ ihana ta ĩndarũkangu. Uga ameni. Makahana kĩndũ hata. Ona acio maragiana nawe. Haleluya. Ona mehumbĩte gatani mũthemba mwega. Ona mena marĩtwa me igũrũ. Ona meigweta mekũhana kĩndũ hatarĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Mika makoiga mekũhana kĩoro kĩ njĩra-inĩ. Wakĩrora ũkaigua thithi. Haleluya. Ugai ameni. Ũguo nĩ ũgũtagarara thũ ciaku nĩ wothe na acio othe moirugĩtwo magagũkĩrĩra. Gũtirĩ hĩndĩ megũgũtoria we. Mĩrimũ ĩyo ĩkũnyarirĩte ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũkũnina we. Ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũgũthũkia we. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Tareke ithome kamũraini ga 11 tondũ ndathi njĩkĩte ndĩrona Pastor Carol mambĩrĩria kũhinganĩra maitho na Pastor Maina. Atĩrĩrĩ. Ugai acio magianaga nawe. Ugai nawe nĩ ũkamacaria na ndũmone. Uga wa. Bwana asifiwe sana.
Uregeria gwetha thina gwaku muciĩ na ndũwone. Uregeria gwetha ruo gwaku muciĩ na ndũruone. Uregeria gwetha thirĩ gwaku muciĩ na ndũwone. Ona acio moirugĩtwo magagũkĩrĩra. Uregeria kũmacaria na ndũmone. Igũrũ rĩrutĩte wĩra warĩo. Ngai athamakĩte ta Ngai. Guoko kuorĩo kwĩ wĩra-inĩ. Ũtorania wa Ngai wonekanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tero cio mũriganĩtie. Wa atĩ ngageria kũmethana ndimone. Nginya manaitirana ũkageria kũmethana ndũmone. Ona acio mathirũkaga nyũmba yaku ũtukũ ũkageria kũmethana ndũmone. Ona acio marogaga ciana ciaku itigathome ũkageria kũmethana ndũmone. Ona acio mageragia gũgũthinĩkania ũkageria kũmethana ndũmone. Haleluya. No tivyo kamathengia. Guoko gũkũ kuorĩo gũgũtiragĩrĩra. Nĩkuo gũkũruta wĩra. Nĩkuo gũgũthamaka. Nĩkuo gũkuonania hinya wakuo. Tondũ nĩ Ngai. Ugai amen. Ĩno cio mũriganĩtie niĩ ndikũmaka. Nĩ kĩrĩkanĩro. Na nĩkĩo wonagwo na mũrũ ithe witũ Paulo oigire na ko no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani tondũ nĩ athomete handũ harĩkũ. Akiuga niĩ ndirĩ mũndũ wa kũma. Nĩ tũrĩ ũyũ ũngĩ nyina-ini akĩ. Nĩ ũngĩmakia niĩ. Bwana asifiwe sana. No uraga kũmaka wĩna ũrĩa ũĩ. Uraga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Wĩna kĩrĩa wĩnyitĩire. No ũrĩa ũkũnyitĩrĩire ũkamenya nĩ Ngai. Danieli agire kũmakio nĩ mũthamaki. Nĩ kũmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ kĩnyitĩrĩre nĩ igũrũ. Shadraka na Meshaki na Abednego makĩaga kũmakio nĩ Nebukadinezaru. Ona mathinĩkanĩtio mwaki-inĩ nĩ kũmenya merĩtwo matikamake. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao nĩ kĩnene. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa moirugĩtwo na nĩ andũ. Ũguo hati nyamũ cia gĩtha. Ũguo andũ arĩa mena mbara nawe nĩ andũ. Haha maandĩko mararia ũhoro wa andũ. Bwana asifiwe sana. No tũgarũre nĩgetha tũtige kũhana ta rĩguo. Tũgarũre. O tũthome ũrĩa kiugo kĩrĩ. Atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa moirugĩtwo magagũkĩrĩra rĩ nĩ magaconoka. Ona maconorithio. Ona arĩa magianaga nawe magatuĩka ta kĩndũ hatarĩ. Ĩka makora waku ndũkuona thĩna rĩngĩ. Haleluya. Tathikĩria kamũra-inĩ ga 12 nĩgetha menye kana nĩ kũrĩkia kana nĩ kwambĩrĩria. Atĩrĩrĩ ugai acio magianaga nawe rĩ nĩ ũkamacaria na ndũmone. No hĩndĩ ũgakorwo ũthiĩte kũmacaria meke atĩa. Haleluya. Ũmahe tũmaĩ twa kũnyua. Ndugu nĩ ndona nĩ wanyota mũno. Na nĩ wathinĩkanirie. Na niĩ maĩ nĩ mekĩrirwo moko-inĩ makwa. Ndũmone. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũgathiĩ kũmacaria na ndũmone. Ndũkamona. Ng'ania nĩ athinĩkanirie mũno. Wambarario nĩ Ngai. Ũthiĩ na tũmaĩ ũkuĩte. Ithe mũtimetaga minero. Maĩ ma minero no nĩ mathirire ngumo. Rĩu matitũmakagia. Kwĩ hĩndĩ wona mũndũ na maĩ ma minero kama. Ona ũhiki ũngĩanyuirwo maĩ ma minero na soda. Ihĩ itio imaga kuo ciararaga kũ. Nĩ mũkorereire hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ mathirire kĩ? Ũgathiĩ kũmacaria na ndũmone. Katigo maandĩko maroiga. Haya tukinyĩte ha. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩ na ũkamacaria na ndũmone. Nao arĩa mahũranaga mbara nawe matuĩke o ta kĩndũ hatarĩ. Oro kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩmũkonfamĩra kiugo gĩkĩ ambe akonfamĩre. Mwathani ona arĩa marũaga mbara naniĩ. Haleluya. Ona arĩa mahũranaga naniĩ. Ona arĩa mateng'eranagia naniĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo megũtuĩka ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Na gĩkĩ kiugo gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya nding'ũri. Gũgĩtuĩke bamĩrĩ ya nding'ũri nĩ ĩratũtema mũno. Gĩkĩ nĩ gitũ na kĩheanĩirwo igũrũ. Ũguo korwo kiugĩte ũgũtuĩka kĩndũ gĩtarĩ kĩene nĩ kũgiana nani. Ũgũtuĩka kĩndũ gĩtarĩ. Na nĩ ngwĩrorera. Na ndigũkorwo njĩkĩrĩte maitho mana.
ugai ameni uguo nĩ kũhingũria ritho wega nyoni ũgĩtuĩka kĩndũ gĩtarĩ kĩene onawe ndwĩkorwo ũgarũrĩirwo ihinda rĩmwe wonete thũ ciaku igĩtuĩka kĩndũ gĩtarĩ kĩene mwathani arogocwo maitho-inĩ maku o hau ũconoreirwo noho kĩrathimo gĩaku gĩgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ o hau oroteirwo o hau magũrũ-inĩ macio noho kũrathimĩrwo o guoko kũu gũkuorotete na kĩara kĩmwe ona ici ingĩ nĩ igũkũnjũka ciuge we wĩ mũndũ mũrathime wa Ngai ciuge we wĩ na hinya wa Ngai ciuge we wĩ mũtorania gĩkĩ gĩkuorotete kĩmwe matimenya gĩa kerĩ gĩgĩkũnjũka gĩa gatatũ gĩgĩkũnjũka gĩa kana gĩgĩkũnjũka na mũgambo ume kanua-inĩ kao ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ĩno nĩ ndungata ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũguo tiga kũmaka rĩu ũrakũnjĩrwo karo kĩorotwo makanĩ rĩrĩa ciara igũtambũrũka ciothe ndaria kĩrathimo kũrĩ atungatĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ugai ameni Bwana asifiwe sana tathikĩrĩria ndĩkie na kamũra-inĩ ga 13 hau hangĩ nĩ ũgũthiĩ gwĩthomera nĩ gũkorwo niĩ kamũra-inĩ ga 13 nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku haleluya nĩ ngakũnyita guoko nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku nĩ ngakũnyita guoko gwaku kwa ũrĩo ngĩkwĩraga atĩrĩ tiga gwĩtigĩra amu nĩ ngũgũteithia haleluya guoko gwaku kwa ũrĩo ndũgetĩkĩre kũnengera mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame kũnengera na mũtharaba-inĩ ũnyitwo guoko nĩ Ngai tondũ akũnyita guoko ene ciugo cia gũkũũmĩrĩria tiga gwĩtigĩra mũrũ wa ithe witũ nĩ ngũtwarana hamwe nawe tiga kũmakio nĩ rũĩ rũrũ ũkũrũrũga na wĩ mũkũrũ tiga kũmakio nĩ irima rĩrĩ nĩ niĩ ngũnyitĩte guoko ũkũrũrũga na wĩ mũkũrũ mwathani arogocwo tiga kũmakio nĩ rũgiri rũrũ rũirigo rũrũ ũigĩirwo ũkũrũtagarara torũgaga ngerwa ugameni tondũ kwĩ Ngai ũkũnyitĩte guoko kwĩ Ngai ũkũnyitĩte guoko na arakwĩra ũtige gwĩka atĩa Bwana asifiwe sana niĩ rĩrĩa ndamenyire nĩ Ngai ũkũnyita guoko kuorĩo nĩkĩo wonaga itegũkũge tondũ nĩmenyaga watoka kũngeithia ũndehere matũhũhũ guoko kuorĩa wĩ hinya gwĩke atĩa moko maitũ nĩ maikare me matheru nĩgetha manyitwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti Bwana asifiwe sana haleluya nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku nĩ ngakũnyita guoko gwaku kwa ũrĩo ngĩkwĩraga atĩrĩ tiga gwĩtigĩra ugai na hinya tiga gwĩtigĩra amu nĩ ngũgũteithia tiga gwĩtigĩra amu nĩ ngũgũteithia tiga gwĩtigĩra amu nĩ ngũgũteithia mwathani arogocwo na Ngai egũgũteithia gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ hinya Ngai egũgũteithia gatagatĩ-inĩ ga thamaki Ngai egũgũteithia gatagatĩ-inĩ ka ruo ruothe tondũ Ngai nĩ Ngai na ũgũthiĩ ũrũtagararĩte Saitani atigwo hau amake arigwo mũndũ ũyũ ageragĩra kũ haleluya twamũigĩra mwaki haha nĩ aratagarara twamwenjera irima haha nĩ areteagarara twanyitana wa tata wa ciriri ta irimũ nĩ aratuĩkania Bwana asifiwe sana aragera rungu rwa moko maitũ naga na nĩ ũgũthianga nĩ ũgũtuĩkanangia tondũ ũrĩa ũkũnyitĩte guoko nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti na nyitĩte guoko gwaku kwa ũrĩo na akũnyitĩte na guoko gwake kwa ũrĩo hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na tuge ameni nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ambararia moko maku na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wa ũtorania waku Ngai ona nĩ tondũ wa hinya waku mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ watwĩra tũtige gwĩtigĩra nĩ ũgũtũnyita kwa maitũ morĩo no gũtũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo ũguo nĩ tũgũtagarara mĩtego yothe ya ndaimono mĩtego yothe igĩtwo nĩ andũ nĩ tũkũmĩtagarara marima mothe twenjeirwo nĩ andũ
nĩtũkũmatagarara tondũ we nĩwe ũtũnyitĩte guoko. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tuiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tuiga we wĩ Ngai na nĩwe tũkũinamĩrĩra, nĩwe tũkwĩhoka, nĩwe ũgũtũtongoria. Twaharagania meciria ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twahanda kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ngwendaga tungatĩri mũke haha mweherie njuku ĩno hani yũke haha ũguo kona-inĩ o hanini tu, mũgũcoka mũmĩcokie. Hau nĩ njega. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri rũgamai haha na mũtikae kũnoga. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũngano gitũ kĩa mbere thĩinĩ wa Theophilus, na kũringana na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũmenyo, ciũngano cianahandwo no nĩ ithiraga, tondũ ikoragwo ihandĩtwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩ kuo ihinda-inĩ rĩu. Akua akuaga na cioneki ciake. Bwana asifiwe sana. Nikufatara eko Pastor Gathu. Okahaha Pastor Irungu, Pastor Karo, okahaha John Kahege ke tutukania andũ. Tondũ nĩ kĩũngano na mũke na Susan waku. Tondũ ndona mwĩna Susan hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩna mũtumia wake gũkũ? Ndanyita ũrĩa ũroiga. Nĩ rĩngĩ nĩ ũhingagĩra gĩthũngũ Joshua. Ũkai haha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũtungatĩri wa kĩgongona gitũ, Eriki nĩwe ndĩrerwo ngwĩte. Ũke haha. Ti niĩ ngũhanda kĩũngano. Nĩ ndĩkua nĩ ndĩkoma kaburi-inĩ. No nĩ ndĩtigĩra kanitha ũyũ thĩna. Tondũ kĩrĩa ndahandĩte na kĩrĩa ndarũgamĩtie nĩ ndathiĩ na kĩ? Nĩ ndathiĩ nakĩo. Ndirĩ hĩndĩ ngehera wathani-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus kanitha wa Ngai ũharagane. Bwana asifiwe sana. Kwarĩ na ndungata nyingĩ cia Ngai ciekaga kĩũngano gĩkainainia andũ. No rĩrĩa mathengire ciũngano icio nĩ ciathirire. Kana tiguo Pastor Maina? Niĩ ndirĩ na ngoro ya mwĩyendo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na kĩgongona gĩkĩ tũkoragwo twĩ famĩlĩ ici. Gũkoragwo famĩlĩ ya Nding'ũri na famĩlĩ ya Kuria. Tondũ mũtumia wakwa oimĩte kwa famĩlĩ ya Kuria. Na nĩwe tũkĩrutaga wĩra nake. Ndikũhanda kĩgongona gĩkĩ na kĩũngano gĩkĩ harĩ famĩlĩ ya Kuria. Ndigũkĩhanda harĩ famĩlĩ ya Nding'ũri. Ngũkĩneana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai arute wĩra arĩ we. Famĩlĩ ici cierĩ no irũe na no ithũkie kĩũngano. Famĩlĩ ici cierĩ no ciende na wĩra ũyũ tuĩke wa tũhũ. No ndigwĩtĩkĩra rĩu ndĩna hinya wa kũhanda hande kĩndũ gĩgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kĩgongona ndigũkĩhanda moko-inĩ ma Maroyo family to thamaki wa thĩ. Ciana cianyu nĩ ikwamũrwo, athuri anyu nĩ mekwamũrwo, na no mũrĩrũgamĩrĩra wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ĩno ndĩrĩtagwo kanitha ĩrĩa ya Lecho, ndĩrĩtagwo kanitha ĩrĩa ya Gĩthirĩ. Nĩ ndamĩgarũra nĩ kanitha wa Jesu Kristo, nĩ kanitha wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩtagwo kanitha ũrĩa wa famĩlĩ ya Nding'ũri. Nĩ ndagarũra ciugo icio na iria ciĩrĩra-inĩ ciothe nĩ ndaciũraganga.
tukihanda kiungano giki ndirakihanda moko-ini ma uria uri hinya ndi muoyo kana itari muoyo wira uyu no urithiaga na mbere ndi kuo kana itari kuo giki kigongona gitigaconorithia wira wa Ngai uria uri hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Reverend Letwe kuo kana atari kuo ti family igatongoria ni andu a Ngai magatongoria na nio makaruta wira daimono ikiendaga na itekwenda thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Uguo tukiambiriria mahoya ma kurekereria kiungano ni tuthiururukite itura riri na itura riri ringi tuohora turi ohore tungiri ohora ni riohokete ni njohorete itura riri ria Njathaini na ndiriohorete ndeithitio ni hinya wa Ngai, Ngai uria uturaga muoyo, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga akia Ngai kuria kiohetwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Iheo cia nyunga ciohora iria ciohetwo na iria cianathinikanio ni ikuruta wira ringi tondu uria ugutunyita guoko ni Ngai uria uri hinya, Ngai uria uri uhoti, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga thiini wa ritwa ria Jesu. Ambararia moko manyu atungatiri ni tondu wa hinya na utheru waku Ngai. We niwe wamuranaga, we niwe uthuranaga, we niwe uitanagiriria maguta. Werire Jeremia wamuraga mundu ari o thiini wa nda ya nyina. Ni thengio ni kwamura ndungata ici, ni thengio ni kumamura, ni thengio ni kumathura. Tukinyitana moko tuhande kiungano. Ngai wakwa mwathani wakwa ndukaranareke mundu no mwambiririe kiungano nigethe tongie na matigari ma kiungano-ini ni ndarega roho wa ukoroku, ni ndarega roho wa uhinga, ni ndarega roho wa ruthuro thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai ti mbeca tubatarite, niwe tubatarite. Ti ndo tubatarite, ni kiugo giaku tubatarite. Indo iria andu maneririria cianathira muriithi mwega, no kiugo giaku gitire giathira, gitire kiaga bari. Ritwa riaku rirotugira twariririe Mwathani, na riu tukanyitana moko na ndungata ici nigetha tuhande giathe tutirakihanda ndakihanda thino yothe, ndakihanda thino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tungikorotwo tutikoroteka, tungigokirirwo ni ugatunyita guoko, tungikoirugwo tutikoirugika ni tondu wa hinya na utorania waku. We niwe Ngai witu na we niwe muriithi witu, we niwe Ngai uria twendete na niwe Ngai uria muthingu, Ngai uria tugutura twambararitie. Ni wega muriithi mwega, ndungata ici ciaku ciambararitie moko na iguru, tutikainamirira mihianano uria ukaingiria Ngai ciohoi wa mihianano kigongona-ini, ukamuthengio na tutoi, ukamuthengio na tutoi thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uria uritungatagwo kigongona-ini giki no uria ugutura atungatitwo ciungano-ini ciothe cia Theophilus ni Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wihokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Ngai cia mwitio ti citu, Ngai cia mbeca ti citu, Ngai cia thino ti citu, Ngai cia uhoi wa mihianano ti citu. Ithuĩ tuigĩrĩria Ngai ciothe cia uhoi wa mihianano, tuigĩrĩria Ngai ciothe cia gutongorio ni unene, cia kwenda unene, cia kwenda utongoria. Ngai ciothe cia mihianano iria ihotomagia wira waku itire thiini wa kigongona giki, na toria turaga muoyo, toria Joshua aragiririe ritwa riaku riconorwo. Ndeithia na uhe ugi ihinda riri ndi giti-ini Mwathani, uhe ugi riaku riconorwo wa kugiria mihianano ihoywo
thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwaki wa kũngĩ ithuĩ tũtikũwenda nĩ twaregana na mĩaki ya kũngĩ nĩ twaregana na mĩaki ya kũngĩ twetia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũtacenjagia ũrĩa ũtagarũrũkaga ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twoiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Bwana asifiwe sana. O harĩa ũrĩ wĩ mũtungatĩri ũngĩhota gũturia maruturia. Ugai thutha wakwa Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũngano gitũ kĩa mbere na nĩ tũrerirĩria wĩra ũyũ ũtũũre kĩgongona gĩkĩ gĩtũũre gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ gĩtirĩ moko-inĩ ma families kĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe ũtũthurĩte ihinda rĩrĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra twahanda wĩra ũyũ moko-inĩ maku nakĩo kĩũngano gĩkĩ twakĩhanda harĩ we kĩgongona-inĩ gĩtuĩke gĩa gũtherema gĩtuĩke gĩa gwĩtanwo gĩtuĩke gĩa gũkwo gĩtuĩke gĩa gũkũgocithia na tũtikaneke maũndũ ma wara tũtikaneke maũndũ ma ũhinga nĩgetha twĩtongie ta ũrĩa andũ amwe manetongia na ciũngano. Roho wa ũhinga tũthengerie Ngai, roho wa rũmena tũthengerie Ngai, roho wa rũthũũro tũthengerie Ngai, no tũthengerie Ngai. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twĩhokete. We mũrĩithi mwega kanĩte ta kanitha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ithuĩ tũrĩ arata aku Ngai, twahoya ngwatanĩro, twahoya ũrũmwe, twahoya ũiguano thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ, ona thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, tũgĩkwĩra kĩambĩrĩria gĩkĩ nĩ kĩroneka gĩgĩkunderu tondũ tũrĩ akarũru kanini, no tondũ nĩwe ũrekereirie ũndũ ũyũ twaũhanda moko-inĩ maku, twaũhanda moko-inĩ maku, twaũhanda moko-inĩ maku. Ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Njiarwa na njiarwa nĩwe igũtũũra igocithĩtie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩũngano gĩothe kĩrĩtũnganagwo nĩwe ũrĩkoragwo ho, nĩwe ũrĩkoragwo ho, nĩwe ũrĩkoragwo ũgĩtũtongoria, nĩwe ũrĩkoragwo ũgĩtũruta kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ũmũthĩ, na mũndũ wĩna nganja narĩo, mũndũ wĩna ũiru narĩo, ũtwehererie nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio na Shetani, tũtigithũkanie nao, tũtigithũkanie nao. Twahanda kĩgongona gĩkĩ ũthingu-inĩ waku, twahanda kĩũngano gĩkĩ ũthingu-inĩ waku, ona ũtheru-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya tũkĩambĩrĩria, ndũkanareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Ruta wĩra ũyũ hamwe na ithuĩ, ruta wĩra ũyũ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya,
nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Kanitha rũgamai na igũrũ na mwambararie moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai ndũrĩhĩria maroho mothe moru mangiuma kusimu matumwo mĩciĩ-inĩ ĩrĩa andũ aya matigĩte. Maroho athuri ndaregana na mĩguĩ yothe ngĩikio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai tũrĩagitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũgamai atungatĩri Pastor Dan, Pastor Carol, Pastor Maina, kujeni hapa ndiposa muweze kumalizia na maombi. Oya Mike, ambĩrĩria Pastor Dan. Ngai mwega na Ngai mũiguatha, twagũtĩa twakwambararia mũtũũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario na kũnenehio kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ kĩambĩrĩria gwata na kĩrĩkĩrĩro. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio mũtũũra muoyo. Twahera mehia na mawĩka maitũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Ngai theria na ũnyamũre ngĩruta igongona rĩrĩ Mwathani, ndahoya kũiguo na gũthikĩrĩrio nĩwe, nĩ tondũ nĩ wĩiguaga na nĩ ũthikagĩrĩria. Nĩ thengio mũtũũra muoyo kwa mĩaka ihinda iraya tũtũrĩte ũndũ ũyũ Mwathani, na tondũ we nĩwe mũkinyanĩria wa mahinda. Nĩ thengio Gatũrũme, nĩ wakinyanĩria ũndũ ũyũ Mwathani. Nĩ thengio mũtũũra muoyo, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩrauga ndũhiũhaga ona kana ũgacererwo, hĩndĩ ũkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ kuona tũronaga ta tũcereirwo, nĩ kuona tũronaga ta tũtakinyanĩire, no hĩndĩ ihinda rĩaku rĩakinya Mwathani, nĩ watũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. Amũkĩra ngumo na ũgooci, riirio na gĩtĩo nĩ ciaku Mwathani. Despite ups and downs, Jehovah God, nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũtirĩrĩire Mwathani, nĩ ũtũmenyereire mũtũũra muoyo. Ndaigũrwo ũgocwo Baba, ndaigũrwo mbarara mũtũũra muoyo. Nĩ thengio Gatũrũme, igoro yakwa ihũrĩtwo nĩ ngatho nĩ mawĩko maku mega Mwathani. Amũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ ũtugi waku mũingĩ. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria tu, no nĩ kũrĩ na kũrĩa ũratũtwara Mwathani. Nĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria tu, no nĩ kũrĩ na mangĩ mega na manene ũreka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twĩtĩkanĩirie tũkiuma kĩũngano-inĩ gĩkĩ, igongona iria tũtungataga Ngai, nĩ tũrakora mwaki ũyũ wakia gũkũ wakanĩte igongona-inĩ icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ wa magegania. Ũtugi waku nĩ wa tene na tene, wĩhokeku waku nĩ mũingĩ Mwathani. Ũrogocwo na ũrwambarara, aria hinya mweru no tugi mweru igũrũ rĩa ndungata ciaku Mwathani. Our bishop na our reverend Mwathani, ũromaririkana no meke maũndũ mega na nena baraka na uweza juu ya maisha yao mtakatifu. Tũromagitĩrĩte no marũĩrĩire bara ciothe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Gwatona the entire Theophilus Church na nena baraka na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Na tondũ kwanambarario kwanambĩrĩrio maũndũ maingĩ na magakinya mũthia maitho-inĩ ma andũ, twaneyonere na tweneiguĩra. Andũ manambĩrĩria na makaga gũthiĩ na mbere, no ithuĩ ta arata aku Mwathani, we are declaring rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ haha tiho mũico witũ, hĩndĩ nĩ kũrĩ na kũrĩa ũratũtwara. Gĩkĩ tiguo mũico witũ, hĩndĩ nĩ kũrĩ na kũrĩa ũtũrorete.
tũgeretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtungata ũyũ wa wambararia rĩ, tũhe ngoro cia kũnyiha getha ũtũũre wonekanĩte. Ũtungata ũyũ wa waramia rĩ, tũhe ngoro cia kũnyiha getha ũtũũre ũtũgĩrĩte, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai tũteithie kũririkanaga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ũrambanĩrĩirie na ithuĩ tũretagwo karũru kanini, ithuĩ nĩ ithuĩ ũrambanĩrĩirie na ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩrĩtie, nĩ ithuĩ ũnenehithĩtie, nĩ ithuĩ tũmĩte tũthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria ũtugi waku na ũnene waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndawa na ndacokia ngatho. Amen. Thengio awa mũthingu, nĩ twakũnenehia, nĩ twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũnyihĩte mũno magũrũ-inĩ maku Mwathani, nĩgetha wambarare we wiki Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, thengio nĩ ũndũ wa kanya gaka Mwathani, nĩ gũbanga twabangire Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ mũthamaki wambĩrĩria. Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku, thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani. Nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku, nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga Mwathani. Hinya wothe nĩ waku Mwathani, ũhoti wothe nĩ waku Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kĩũngano gĩkĩ Mwathani kĩrĩa kĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ kĩũngano gĩkĩ Mwathani kĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani, guoko kũrĩa kwĩ hinya mũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco rĩrotũgĩra. Rĩu ndagwĩta Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, tuĩke wa gũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngĩtia ũthamaki waku ũke, ndetia ũthamaki waku ũke thĩinĩ wa Theophilus Church, thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ twambĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũthamaki waku nĩ ũrĩ thayũ, ũthamaki waku nĩ ũrĩ hinya, ũthamaki waku nĩ ũrĩ tha, ũthamaki waku nĩ ũrĩ ũthingu, ũthamaki waku nĩ ũrĩ ũhoro wa ma, ũthamaki waku nĩ ũrĩ hinya, ũthamaki waku nĩ ũrĩ thayũ, ũthamaki waku ndũrĩ ũhinga. Nĩguo ndetia ũthamaki waku kĩgongona gĩkĩ, ũthamakĩre kĩũngano gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Nĩ ũtũgegetie Ngai na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũgegia Mwathani Ngai wa Isiraeli. Kĩũngano gĩkĩ mũthamaki wambĩrĩria Mwathani hamwe na ithuĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũthima ũraihu wakĩo ona ũraihu wakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wario wakĩo ndũgũthimĩka, nĩ tondũ ũgũkinya thĩinĩ wa mataifa mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthirĩ, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa Reverend Rachel. Twamaiga moko-inĩ maku Ngai, ona ndungata ici Mwathani ndaciambararia na kũrĩ we. Marathime Mwathani Ngai na ũmeke maũndũ mega na motugi, ona thuria na atumia anake na airĩtu na ciana aya mokire mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ mũthamaki mwega no kũmeka tondũ matingĩũka gũkũmathia maume o ũguo tũhũ. Nĩ thengio Mwathani Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ guoko gwaku kũrĩa kwĩna hinya nĩ ũkũmonekanĩra Mwathani, nĩ ũkũmatwarithia Mwathani, nĩ ũkũmakua Mwathani, nĩ ũkũmakũra Mwathani, na nĩ ũkũmeka maũndũ manene na motugi. Nĩ ndagũtĩa Mwathani, amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Ngai. Take your place in this conference, O God, in the mighty name of Jesus. Tukiaria thakame ya gatũrũme thikũ ici ciothe mũthamaki mwega tũgũkorwo gũkũ Ngai. Reke wonekane ithuĩ twagoho Mwathani. We decrease, you increase, O Lord, in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. We exalt you and we adore you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru,
Nĩndatĩa rĩtwa rĩaku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kamweke gaka Ngai watũhe. Tutikuoya ũndũ ũyũ ũrĩ wa kawaida, no ĩndĩ Mwathani nĩwe ũrutĩte wĩra, nĩwe twendithĩtie maũndũ mega getha twameka tũgagũkenagia. Mũthĩnjĩri mũnene, kiugo gĩaku kĩratwĩrire atĩ we nĩwe wĩyendeire gũtũhe ũthamaki. Nĩkĩo nĩtũkũnyiha mbere yaku tukiuga ti hinya, ona ti ũũgĩ, ona ti kwĩrutanĩria. Ũndũ ũyũ Mwathani mũnene nĩwe ugĩte nĩ ũkawĩka. Rĩrĩa waugĩte maũndũ matarĩ monu, maũndũ matarĩ maiguo, ona matarĩ makorwo meciria-inĩ ma mũndũ, Ngai woigire nĩmo ũkameka. Na nĩndĩretĩkia atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria Ngai. Thengiũ nĩ kĩrathimo kĩrĩa twamũkĩra kuma na he ndungata yaku Bishop John, mũthĩnjĩri mũnene, amũkĩra ngũmũnogoci. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, we hamwe ke na ndungata yaku Reverend Lecho, mũthĩnjĩri mũnene, nĩ ũrutĩte wĩra mũnene thĩinĩ wao. Manararĩra, manahũta, ona manathĩnĩka nĩ tondũ wa wĩra waku. Ngai ndakũhoya ũmahoragĩrie ngoro, ndakũhoya ũmomagĩrĩrie, ndakũhoya ũmaumagĩrĩre. Na rĩu mũthĩnjĩri mũnene, we nowe ũĩ kĩrĩa mũndũ atigĩte nĩ tondũ waku, na tondũ ũigĩte nĩ maita igana rĩmwe, ĩtĩkĩra kũmarĩha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na Ngai hoya nĩ atĩ matikanage muoyo igũrũ rĩrĩa ũtungata ũrĩa wothe matungata. Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku, ithuĩ wĩhokeire wĩra waku tũrĩ atungatĩri, ndagũcokeria ngatho ngĩkũhoya ũtwehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa kwĩyambararia, twehererie wendo wa roho wa mwĩyendo ona wa kwĩyonania, nĩgetha Ngai witũ wĩtĩkĩre kuonekana thĩinĩ witũ. Mwathani, kwĩkorwo ũrĩ wĩra wa tũhũ na rĩtwa rĩa tũhũ rĩa gwĩtwo mũtungatĩri, Ngai ũtangĩtwarana hamwe na ithuĩ. Mũthĩnjĩri mũnene, gĩũke nĩgetha ũtũtongorie. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kĩũngano thĩinĩ wa Theophilus Churches, na rĩ mũthamaki wa thayũ nĩ kũngĩkorwo kĩna ũhinyaru, na tondũ ugĩte ona wakorwo kĩambĩrĩria nĩ kĩhinyaru nĩ kũrĩ na gũthegea makĩria rĩ, mũthamaki wa thayũ, ĩtĩkĩra gũtũthegeia, ĩtĩkĩra gũtũtheremia, ĩtĩkĩra gũtũgacĩrithia, getha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa gũtĩo. Nĩndakũnenehia, nĩndakwambararia. Ihoya rĩakwa tũrĩ thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ Ngai, harĩ mũndũ wothe ũkĩte, hatirĩ ũngĩtwambararia tiga we wiki mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo. Woigire hatirĩ na ũndũ ũngĩ tiga o ũrĩa Musa oire nyoka ya gĩcango akĩmĩambararia werũ-inĩ getha ũrĩa warũmwo nĩ nyoka akahona. Mwathani, twambararia wĩra wa mũtharaba ũrĩa warutire Golgotha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wothe wa gũcũthĩrĩria Ngai ũgacamania na kwĩrirĩria kwa ngoro yake, nĩgetha ũhonie ngoro cia andũ aingĩ, ũthatũre arĩa mathatĩte. Mwathani, wĩke maũndũ manene nĩgetha wĩgocithie. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu o we twahoya na twetĩkia. Amen and amen. Amen, amen, amen. Na asifiwe. Ngai mũnogire kanitha, ambai mũikare thĩ hanini. Ngai amũrathime atungatĩri nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire, na harĩ o ũndũ ũmwe tũngwenda kũmũririkania. Mũtungate Ngai mũtarĩ na guoya, na mũtungate Ngai mũtarĩ na itherũ. Na ũngĩigua nĩ wanogio nĩ kĩgongona gĩa Theophilus, speaker irire itambaya iria ũgũrĩire kuo ũcitige ume ũthiĩ na magũrũ, nĩ ngũkũrathimĩra ingĩ. No kĩndũ kĩrĩa ũhereirwo gũkũ, ũhereirwo gũkũ. Nĩtũiguanĩra. Ndũgecirie nĩ ũkũgayania andũ aya Pastor Maina. Ndũgecirie andũ aya nĩ mekuma rĩtwa rĩaku thutha, moimĩte rĩtwa Theophilus thutha. Na ona mangĩkuma thutha ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ.
nitũiguanĩra mũkoragwo mũrĩ ohene watho mũtangĩmenya no ngamwakĩrĩho ngĩhanda kĩgongona githĩ ti gũkamũkĩte mũkoima kĩoneki thutha ũngĩruta wĩra na ũthingu na ũtheru ũtongoretio nĩ Ngai Ngai nĩegũkũrathima mũtikanoinjuge kiugo gĩkĩ kana mũgĩthogothe atĩ nĩgetha muone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mwene kũheana igũrũ rĩanyu ũguo ũkĩruta wĩra gũkũ ndũkaruta na guoya na ndũkaruta na wasiwasi kĩrĩa kĩharũrũkagia mũndũ gũkũ kĩa mbere nĩ mwĩtĩo na kwaga gwathĩka no ũngĩkira ũguo ũigue ndirenda gũthiĩ Theophilus nĩ ndirĩ mũndũ ũkoragwo njohete na ndirĩ mũndũ ũkoragwo ngirĩtie oke anjĩre ndĩmũrathime he mũtumia watũkorire gũkũ wetagwo Eunice nĩ wamũririkana agĩũka akĩnjĩra nĩ ndathama na kũrĩa ndathiĩ nĩ kũraihu na fee ĩrĩa ndĩrahũthĩra nĩ nene ndathima ũreke thiĩ ngatungate kũndũ kũngĩ na akĩnjĩra nĩ niĩ ngũkũhe ciumia 4 ũkorwo webanga nawe ũhe ciaku irio kwenda mũndũ ũcio ndakũ-prepare ona tũtũnganĩte nake harĩa bara ũiguaga ngoro yakena tondũ nĩ wamũrathimire agĩka atĩa wathiĩ na ngungo nĩ ũgwati he mũtungatĩri ũmwe wanjĩrĩte twatũre kanitha wa Independent ngĩmwĩra niĩ ndingĩatũra kanitha na ndingĩgayania kanitha wa Ngai tondũ ti niĩ ndaũhande akorwo ndĩ mwĩte na akorwo ndĩ mũndũrũmeki ngumagara ndĩ nyiki Ngai angĩkenda nĩ ngona andũ ana kana atano makanyuma thutha ona mũtigĩkĩrĩte acio mwathani arogocwo ndũkanagae kanitha na ndũkanatũre kanitha na ndũkananenehe kũrĩ ũrĩa ũkũhete wĩra tarĩ Pastor Margaret ndangĩneneha kũrĩ Pastor Dan Pastor Carol ndangĩneneha ona kũrĩ mũthuri wake mwathani arogocwo Pastor Lucy ndangĩneneha kũngĩra kũrĩa Kawangware gĩtĩo nĩ kĩrabatarania ariũ na ithe witũ na mũrute wĩra wa Ngai mũtarĩ na guoya na nĩ mũgũthiĩ kũraihu niĩ nĩ ndĩmũrathimĩte he kiugo njĩragwo nĩ baba wa Pastor nĩ uncle wa Pastor Dan athekagia mũno mamwĩtaga uncle Kĩbũrang'ati kiugo kĩu ũngĩkĩoya na mwĩrĩ na thakame gĩtingĩgũteithia no ũngĩkĩoya na njĩra ya kĩroho nĩ gĩgũteithagia okaga geka bishop taine ndũyũ kĩrĩ bishop wakwa kũrĩa kanitha-inĩ taine moko maya makwa tone moko maya makwa ici irathimo ndũtahie kĩrĩa ũkwenda ngamwĩra nĩko nĩ ndatahia Bwana asifiwe sana na niĩ ndakua kĩrĩa gĩkũnjiga akaja na ndwagĩkue gĩothe ũmenye ndĩ na ciana nyingĩ kiugo kĩu gĩkoragwo gĩ kiugo kĩritũ mũno no ũngĩkĩrora na maitho ma mwĩrĩ na thakame nĩ kiugo kĩhũthũ mũno no kuona tarĩ ithe kana tigua twĩraga ici irathimo ndĩkĩrĩ mamaguo gwa gũkũrathima nĩkĩ na niĩ rĩ akĩrĩ niĩ ndĩ na inyuĩ gwa gũkũrathima nĩkĩ ndakuoha nĩkĩ ndeka ta njĩrai no ndĩ ndaringaringa mũrango gwake ngĩũka kũgera gĩcunjĩ gĩa 10 nginya gwaku na wanyona hau ũteng'eraga ta kĩrĩa kamenya mũthee nĩ oka no ngarĩ ni ngwĩtagia Bwana asifiwe sana Pastor Maina ndaikaraga thĩ oko ci M-Pesa-inĩ ageraga nduka-inĩ tondũ mũthuri nĩ oki na niĩ ndimwĩtĩtie na ndimũtũmĩte no mwĩkaga ũguo nĩ tondũ wakwe na ndirĩ mũndũ hatagĩrĩria ndirĩ mũndũ ngũhatĩrĩrio na rĩu na ndirĩ mũndũ ngũhinyĩrĩria inyuĩ rutai wĩra wa Ngai eheriai ũhinga eheriai waganu wothe eheriai rũitho eheriai rũthũro wĩra ũyũ thiĩ na mbere na inyuĩ nĩ inyuĩ bodyguard ciakwa akwa nĩ ngũthiĩ kũhunjia Isiraeli tũgũthiĩ na inyuĩ akwa nĩ ngũthiĩ kũhunjia mabũrũri ma nanja tũgũthiĩ na inyuĩ ndirĩ mũndũ ngũtiga Bwana asifiwe sana na niĩ ndigũthiĩ gwethera mabonsa mangĩ rĩu tena na ithe ti bonsa njiganu ũyũ ona tiga nĩ gũkuhĩha ithe ti bonsa njiganu Bwana asifiwe sana no rĩu mũndũ mũkuhĩ ta Pastor Maina nĩ mwega atĩ kĩndũ kĩngĩka atĩa mwathani arogocwo Pastor Dan na githĩ to mwĩthĩ kũrĩa ngũmũtũma githĩ to mĩkuru ĩngĩ githĩ to kũhota kũrũga ndirĩ andũ angĩ ndĩretha gũtungata nao Bwana asifiwe sana na arĩa megũka nĩ tũkwamũkĩra na wĩra wa Ngai ũrĩa heanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũngĩona ndigagwo ngũũroria kũ na andũ no kũrũĩrĩra handũ haha wĩra nĩ mũingĩ ni Pastor Maina ndamwĩrire ndĩrenda hingũre kanitha Keno akĩnjĩra ĩhĩ na Keno niĩ kĩrĩa kĩangenetie ndigũkũhitha rĩ twathi kwa Pastor Maina rĩ nĩ twagũrĩirwo nyama nĩ Mrs Maina twĩna Reverend Rachel ngiona anga kũndũ kũrarĩo nyama nĩ kwega ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Bwana asifiwe sana ithuĩ no ririkana
Petro nĩrire mwathani kaĩ tũtangĩaka ithũnũ ithatũ gũkũ tondũ nĩakenirio nĩ kũu kĩrĩma na ningĩ kenio nĩ keno ngĩma pastor Maina katwahingũra kanitha gũkũ ngĩra aca tũtingĩhingũra gũkũ niĩ nĩnyendaga mũndũ ũrangararia tũkũhingũra Thĩka. Bwana asifiwe sana. Ngĩiganĩra hũni yothe ĩrĩa ndarĩ nayo ya kendo ndamĩtigire ũkũ ngĩmenya hau ngũtongoretio nĩ nda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hinya ũrĩa wanatũtongoria wa ndorotoma nĩgetha tũhote kuona harĩa Ngai atũigĩire wĩra. Mwathani arogocwo. Na ngĩmenya ndigathiĩ gũcerera mũtungatĩri kũndũ njĩtĩkĩria ngũrĩre irio cia kũrĩa kambĩ-inĩ yakwa to ngambĩrĩria kuona kĩgongo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. God bless you. Ngai amũtongorie wĩra-inĩ ũyũ na mwĩke maũndũ manene. Mũtikambe kuma. Niĩ nĩ ndahingũra kĩũngano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũtongorie na Ngai amwĩke wega na Ngai amũmenyerere. Na kũngĩgĩa mũndũ ũkamwamũrania mũkamwĩra ũcio tiwe Ngai ũrĩa twende na tiwe Ngai ũrĩa tũhunjagia. Kanitha rũgamai twarie kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri aitũ tuge Jehova Ngai aromarathima. Ugai na hinya tigai gwĩtigĩra. Haya abarari moko manyu na igũrũ mũmere na ithuĩ mũngĩgatwamũrania tũtikamuma thutha, ithuĩ tũtikamũthikĩrĩria, tũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mũtikarehe njatũkano gũkũ. Inyuĩ mũrĩ andũ arathime andũ a Ngai, rutai wĩra wa Ngai. Amen. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na theri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega nyonia mao. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega waiyũrirwo nĩ tha ngoro-inĩ. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake mwetirwo njamba nĩũndũ wa ũhoti. Airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, nawe waiyũrirwo nĩ tha. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa etĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mao. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake mwetirwo njamba nĩũndũ wa ũhoti. Airĩtu mwetirwo ikeno, na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nowe waiyũrirwo nĩ tha. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nowe
waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake metagwo airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya ĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua igua nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega nĩ wega nawe waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Amen. Rwĩmbo rũu rũngĩ ndĩrenda mwĩkĩrĩrwo nĩ DJ Jesũ arĩkia kwambwo rwĩmbo rũrĩa ndamwĩrire mũinage sawa ũguo wahũrwo na mahiga ũkomĩrĩ waikĩrio mĩguo geka atĩa wokĩrĩrwo geka atĩa tondũ guoko kũrĩa gũgũtirĩrĩire nĩ guoko kuorĩo kwa Ngai mwathani arogocwo no ndũgatuĩke we nĩwe mũthogi wa mwaki kana we nĩwe mũthogi wa ngũĩ DJ nĩwe harĩrĩria nĩ warũnyita haya rĩu nĩ rwanyu special dedication nĩgetha mũmĩrĩrie arĩkia kwambwo atũmwo ikũmi na erĩ hatirĩ wathithirie kana acoke na thutha omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba aterea oirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Aremedi alegidilio mutwe alulura jora ekunenderode momirige muno marute adu jira ya moya ni mudharaba Yohana wa Zebedi alugirwa na nyugu ateire meso akiwaga endanai omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mwambire muoyo mũtharaba igũrũ ũndũ ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo aurirwo na mĩmbĩ agĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno
marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake arekirwo na igĩrũ na kĩratho na thĩinĩ akĩũragwo na maiga omĩrĩire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na ithimũ omĩrĩire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Chakufua ruvayo arorirwo na maiga arega gũkua narua akĩgethwo mũtwe omĩrĩire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho omĩrĩire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni ndire kindu kingi ingimwira gikirite kiu. O rugendo rwa rutwa Jesu Kristo magereire no ruo mukugere. Githi mutiroinira kigongona-ini. Ta ukai haha mumiririe muruti andu aya. Rwimbo ru no tukuruina rungi DJ. Riu tukigeithagia andu aya itu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kakanitha mukomire. Twahingura kiungano riu githi ti andu aya makiruta nigetha. Haya DJ. Mundu ageithia andu 10 gatagata-ini ka andu aya nio munengeretwo muruithie Jesu arĩkia kwambwo andũ maikũmi na erĩ hatirĩ watĩthirie kana acoke na thutha omĩrĩire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Roi-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe omĩrĩire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai omĩrĩire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio agĩirwo ũkĩenyenya wothe omĩrĩire mũno marute andũ muoyo nĩ mũtharaba
Maritara mayo aburirwa na miti nagithĩtwo moyo akire kumutwe omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na irimũ akĩrathwo na mĩkwi akĩũragwo na maiga omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na irimũ omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yes, Lord. We give praise to you. Give honor to your name, Jehovah Nissi. Jakubu alubayo aburirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ atithirie kana acoke na thutha mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petũro mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Semeni alegithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba iwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Maritara mayo ahũrirwo na mĩtĩ nagĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe omĩrĩire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba magũkua gwake
na ikigu akĩrathwo na mĩgwĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigaria agĩthoma watho wa igongona agĩthecwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu alufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Serote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Hallelujah. Mũmĩrĩrie mũrute andũ njĩra ya muoyo nĩkĩ? Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩhota kũmwĩra gĩkĩrĩte kĩu. Na inyuĩ mwathĩkĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Nga. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndakinyia hau Pastor Maina. Hallelujah. Kidogo tu handũ nguga hanini tu ndundu-inĩ kamwathie kana iyo hau mũkũhetwo gate ndundu-inĩ yanyu ingĩriai athuri na atumia nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia mawatho ma kanitha to mũngĩhĩtũkia mũrĩ ahunjia theri nĩ mũkũhatĩrĩria andũ arĩkũ aya na ti wega Ngai amũrathime amen Ngai akũrathime mũno wa bishop nĩ ngũigua nyihĩte mũno nĩ tondũ wa kũnengererio ũtungata na njĩra nene ũguo Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Yesu makofi. Haleluya. Hebu tuinuke na miguu yetu tukaweze kumsifu Bwana. Haleluya. Na uambie mwenzako ya kwamba akupatie space. Haleluya. Amen. Ndũgakorwo wĩ handũ crowded ndũngĩhota gwĩka atĩa kũgoca. Haleluya. Nĩ tondũ tũraingĩra thĩinĩ wa kũgoca. Mwathani agocwo. Haleluya. Kuogo praise and worship team. Chukua ushukani. Mwimbe nyimbo mbili. All churches, yeah. All churches. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Karibuni praise and worship team. Githurai 44 Mtalia. Makanisa ni mengi. Mungu ametubariki. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa uko hapo na wewe ni mwimbaji, karibu sana na ndiposa tukaweze kumsifu Mungu na damuhe nyĩmbo ithatu peke yake. Cigana? Ithatu. Karibuni sana. Karibuni sana tuinire Ngai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe ikarĩte thĩ rũgũma na magũrũ maku tondũ ngĩgoca Ngai wĩikarĩte thĩ. Bwana asifiwe. Ndenda tũcangirie tũkuga haleluya maita mũgwanja. Bwana asifiwe. Ndauga haleluya ukaiga amen. Amen. Kinya rita rĩa mũgwanja ũkugĩrĩria
Oria Ngai aguguteithia gwika, aguteithia kwaria na thiomi, waria na Ngai witu ni agukurathima. Bwana asifiwe. Ni mwihariirie, ni mwihariirie, ni mwihariirie. Hallelujah. Eyo ona ndina kinya haha iguru waturathie no. Bwana asifiwe. Turambararia Ngai we moyo. Hallelujah. Tugiririe na hinya ona itura ria Njatha-ini rimenye kwina andu thiini wa kanitha wa Njatha-ini. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mara ya ina hallelujah. Ya tano hallelujah. Ya sita hallelujah. Ya saba hallelujah. Wapige na vigelegele kwa Yesu. Patia Bwana Yesu sanda kamsuli ya makofi. Haya wapi zangu na vigelegele kwa Yesu. Peperusha mikono yako juu. Peperusha mikono yako juu. Tempo. Luka. Niene kwenda gayumenyage egenaga etondo ni uchikaga wega niene kwenda gayumenyage egenaga monone etondo ni uchikaga wega
Kenia dhimage kekira kebaba Toye kura atoke gimare Eta tiga irie Na iwe eta tiga irie E atoke wa kwa ni wajelire Ete na okechera Wapi zangwe na vigelegele kwa Yesu. Tushangilie Yesu, tushangilie Yesu. Patia Bwana Yesu sadaka mzuri ya makofi. Let us celebrate Jesus. Hallelujah. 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 Afadhali kwa Yesu kuna raha. Mungu ambariki. Amen. Nigwedete
Ngai wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete, nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete, nakupenda, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, nakupenda kwa moyo wangu wote, nakuwaza, nakuwaza usiku na mchana, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, nakupenda kwa moyo wangu wote, nakuwaza usiku na mchana, nakupenda Yesu wangu, nakupenda. Ambia Mungu ya kwamba unampenda, kuna moyo wako wote. Asante mfalme, tunakupenda mfalme, ndiposa tuko hapa siku ya leo na kesho na kesho kutwa. Tunakupenda Bwana. We love you Lord with all our hearts, with all our mind, with all our soul. We love you. We love you Jesus, we love you. Tunakupenda Bwana, tunakupenda mfalme. We love you day and night, we love you Jesus. Asante kwa ukuu wako, asante kwa upendo wako Bwana. Tunakupenda Jehova. We love you Lord. We love you Jesus. With all our minds we love you. With all our hearts we love you. With all our soul we love you. With all our strength we love you. Tunakupenda Bwana. Pokea sifa na heshima zote. Unastahili Mwokozi, na kuna mwingine kama wewe. Roho wa Bwana chukua ushukani katika jina la Yesu Kristo. Come and do what only you can do in this conference, my Lord, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my God, move in a mighty way, Lord. Move in a mighty way, Lord. Sante Roho wa Bwana, tunakualika. Your presence is here, Jehovah Shammah. Your presence is here. You are here in this meeting. You are here in this meeting. Speak to our lives. Transform our lives. Change our lives. In the name of Jesus, we want to love you more. Tunataka kukupenda zaidi. Tunataka kukupenda zaidi. Katika jina la Yesu Kristo, pamoja na watoto wetu, pamoja na wazee wetu, pamoja na wamama, tunataka kukupenda zaidi. Tunashuka chini. Uinuliwe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Tupigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Tukichukua viti zetu na ndiposa tukaweze kusikia. Haleluya. Andaa kalamu yako, andaa Biblia yako, andaa notebook yako, oya karamu gaku, oya notebook yaku. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Na tukoro na gutuwa guthikiriria.
gutugwa guthoma. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe, kwa sababu yeye ni mwaminifu na najua ya kwamba anatenda mambo makubwa. Kwa hivyo nataka kumwalika mchungaji wetu. Haleluya, asante. Nataka kumwalika mchungaji wetu ambaye atatupatia neno, ambaye atatufundisha kile ambacho Mungu ameweka ndani ya roho yake ama ndani ya moyo wake, na najua ya kwamba itakuwa baraka katika maisha yetu. Karibu sana Pastor Maina. Hebu tupigie Yesu makofi kwa sababu ya mtumishi wake. Haleluya, karibu sana. Mwathani arogoshwo. Bwana asifiwe. Mwathani aroneneha. Eroshiogi nĩ hĩndĩ twambĩrĩria kĩũngano. Ndũmwĩre tiga kũmwĩra na guoya, mwĩre wĩharĩrie na karamu na notebook yaku na Biblia yaku. Tondũ ũngĩũka kĩũngano-inĩ ũtarĩ nacio, nĩgetha harĩ ũkwandĩka wainũka nĩ ũkũgĩa na reference. Mwathani aroneneha. Nĩ ngũtĩĩa Ngai na nganyiha mũno kwaria kiugo kĩa Ngai. My bishop ona akwa akiugire ndamwĩtaga my bishop hĩtĩtie my bishop aikaire thĩ. Nĩ ngũnyiha mũno na ngatĩĩa Ngai. Maũndũ mamwe wonaga ndĩnamo nĩwe ũndutĩte, tondũ nĩ mũũgĩ. Kaĩ mwana angĩgĩkĩga atũkie ũũ. Koguo no nginya atũkie ithe. Na nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka tũrĩ atungatĩri gũkorwo tũrĩ na kĩũngano. Mwathani aroneneha. Na bishop areheria rauga na ti gĩakwa nĩ kĩanyu. Mwathani atũteithie. Na ciugo icio nĩ acokera haha. Mbere ya nyingĩrĩte thĩmu-inĩ itũ ya kĩũngano, na nĩ he ciugo ingĩaria nini tu kũhutia nĩ tondũ wa ithuĩ atungatĩri. Mwathani aroneneha. Tahumbũria ibuku rĩa Isaia 51. Ibuku rĩa Isaia nĩ tondũ nĩ wega. He maandĩko ngũiguaga makĩrurumũka thĩinĩ wakwa hĩndĩ ĩrĩa bishop ekũrutaga igongona rĩa mahoya nĩgetha atũ-commission harĩ kĩũngano. He maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, mũtikae kũriganĩrwo nĩ rwaro rwa ihiga rũrĩa mwenjirwo thĩinĩ wa ruo. Mwathani Ngai atũteithie. Nĩ ngũigua ciugo icio hĩndĩ ĩrĩa bishop aratũrathima agĩtũ-commissionaga. Ũmenye nĩ mwĩhĩtwo kũrĩaga wakorwo ndũkũmenyaga. Halo, wakorwo ndũkũmenyaga nĩ mwĩhĩtwo gwĩkaga atĩa? Nĩ kiapo kuoyaga. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũrĩ atungatĩri tũtiagĩrĩire kũriganĩrwo nĩ rwaro rũrĩa twenjetwo thĩinĩ wa ruo. Mwathani aronena. Ndikana maandĩko macio me 51 kana 50. Koguo nĩ ngũcũthagĩrĩria ngona atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩgarũka, athikĩrĩria, mũndũ wothe ũngĩka atĩa? Ũngĩgarũrũka nĩ tondũ ndararirikana enjetwo rwaro-inĩ rũrĩkũ. Na mũndũ angĩriganĩrwo nĩ rwaro rũrĩa
enjetwo thĩinĩ wa ruo rĩ atũraga na mathĩna. No ũngĩririkana ruoro rũrĩa wenjirwo thĩinĩ wa ruo ũkaririga haiya na niĩ ndĩ ihiga rĩa mũthemba wa Theophilus ona ingĩka atĩa. Ngai witũ atũteithie. Na gĩtina kĩrĩa twenjetwo thĩinĩ wakĩo kĩnjatha-inĩ. Ngai witũ aroneneha. Na no kĩo ndarĩ na ũmĩrĩru Bishop gũkwĩra coka Mother Church nĩ ũgũtũninithia. Nĩkĩ? Tondũ mũthuri angĩthama gwake nĩ kwahĩtana mũciĩ ũcio. Na ciana no kwagaga ciagagaga ikĩhurunjũkaga. Na ndĩretĩkia gũcoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ we ithe witũ. Ona wakorwo Bishop, ona ũngĩenda o Sunday gũgoka mũtungatĩri ũngĩ wĩna rũtha. Tũrĩ aku na twĩ moko-inĩ maku. Ũngĩenda every Sunday, wakorwo nĩ pastor wa Mutari agoka, wakorwo nĩ pastor wa Kagua agoka, wakorwo nĩ pastor wa Maina, pastor wa Thika agoka. Ũguo nĩguo tũngĩka Bishop. Tondũ nĩguo Mother Church itũ na nĩkuo twagĩrĩire gwĩtĩĩra. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ona wakorwo rĩmwe no njiguaga kĩeha. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ? Koroga ĩyo ũikarĩire ti ya mĩaka 2. Nĩ ikarĩte hana atĩa? Ngai witũ arotũteithia. No nĩ ndĩretĩkia Ngai kĩũngano gĩkĩrĩka nĩ tũkũrathĩra kinya gĩtirathire itũra ona kĩgongona gĩkĩ no nginya tũkĩrathĩre kĩehere koroga. Handũ kĩehere kĩ? Na ndimenyaga nĩ roho rĩkũ ũkoragwo ho. He mwarĩ wa ithe witũ atwĩrĩire Tairo na kuma eranĩra ritho nĩ rĩrĩkũ. Nĩkĩo rĩmwe ona kanitha-inĩ Bishop nĩ nganagia andũ kwĩranĩra. Kaba ũthiĩ wĩorganize ũrehe. Tondũ kwĩranĩra kĩngĩaga Shaitani nĩ gũkũingata ekaga atĩa? No ti Ngai ũrakũingata. Rĩu koguo nĩ wega tũtige twarathĩra kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ gĩtigũikara na koroga rĩngĩ. Hallelujah. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Atĩ andũ magĩthambia no moire kĩhato. Mahate kĩ? Maĩ. Rĩu nĩngwenda twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ egũtũteithia. Mũciari hĩndĩ ĩrĩa ciana ciagimara githĩ ndakenaga? Tondũ mwana oka ndokaga moko matheri. Koguo ndĩrenda kũigĩrĩra atungatĩri thirĩ ndĩ ũmwe. Kĩgongona gĩkĩ gĩtiagĩrĩire gũkorwo kĩhana ũguo tũgĩũka kĩũngano kĩngĩ. Mwathani aroneneha. Kĩgongona gĩkĩ gĩtiagĩrĩire gũkorwo kĩhana atĩa? Ũguo tũgĩũka kĩũngano kĩngĩ. Koguo Ngai akũrathime mũno. Nĩ ndĩretĩkia ũguo nĩ tũgwĩka. Kana handũ hau ti hega? Mũndũ wĩ mwena wakwa nĩ guoko igũrũ. Mũndũ ũraigua ta ndĩroiga ũndũ. Ngai ndagĩkũrathime mũno. Moko macio Ngai aromarathima. Nĩ ingĩenda tũrathĩre kĩgongona gĩkĩ. Wakorwo kũrarĩ na ũthatu kana kwĩ magongona marutĩtwo ma ũthatu, gĩthatũke rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Tondũ wa mbere gĩkĩ kĩgongona tiga gũthaka nakĩo nĩ ũgũkuo gĩti. Gĩkĩ kĩgongona nĩ ũgũkuo gĩtige. Kũrĩ magũrũkĩte o gũkũ athakĩte na kĩ? Gĩkĩ ti kĩa Bishop nĩ kĩa Ngai. Mwathani aroneneha. Koguo tiga gũthaka na wĩra wa Ngai. Reke tũthiĩ harĩ thĩmu itũ ya kĩũngano ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka chapter 12. Luke chapter 12 verse 32. Ngomba gũthoma na lugha ya Gĩthũngũ. Ona wakorwo nĩ ngũcoka thome na Gĩkũyũ.
kiugo kiroiga atiriri riu twandikire Luka 12 verse 32. Twathifkuria Luka 12 verse 32. Hau niho theme ya kiungano gitu iri. Fear not, little flock, for it is your Father's good pleasure to give you the kingdom. Kejokere. Fear not, little flock, for it is your good pleasure to give you the kingdom. Twathie Gikuyu nakio kiugo gigatwira atiriri, inyue a karuru gaka kanini, tigagai gwitigira niamu ni ithe wanyu wiendeire kumuhe uthamaki uyu. Mwathani Ngai aroneneha. Verse 32 na Gikuyu, inyue akaruru gaka kanini, tigagai gwitigira nigukorwo ithe wanyu ni yendeire kumuhe uthamaki ucio kana uthamaki uyu atwiriire. Mwathani Ngai arogocwo. Nikwendaga ngwire atiriri, riu tuke hari urutani witu wa muthenya wa umuthi. Hwaini ndiraugite ati the public enemy number 1, thwiri anene muno thiini wa muturire ni guoya. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Na guoya ni ukoragwo ukigiririria andu aingi mahuthirwo ni Ngai ona kana meke uria mangihota ni tondu wa kugia na guoya. Guoya woimaga mundu kinya confidence. Ona guo gikira ungigia guoya hihi andu meguthie kunyona hana atia, ukarigwa atiriri ona dressing code gukorwo hana atia, ni tondu wina guoya. Ni tondu guoya ni itharaita rimwe ria shaitani kana ni mutumwo umwe wa shaitani akoragwo atumitwo getha kuguoyohie mbere ya undu uria ungi wothe ambia kuguoyohie uremwo ni guthie na mbere. Mwathani Ngai atuteithie. Niguririkana o handu Jesu aheanite ngerekano akiuga ni hari na mundu wathiaga akuraihu kugira uthamaki, na kuringana na ngombo iria ari nacio akirora ngombo kuringana na uhoti wayo akimihe taranda. Ngai witu aroneneha. O ngombo ikiheo taranda, o ngombo ikaheo taranda, o ngombo ikaheo ki taranda, no yaheagwo kuringana na uhoti wayo. Hau niho mwathi wao arorete muno. Koguo uria waheagwo igiri ni amenyekaga ability yake kana uhoti wake ndagikiria cigana. Ungimuhe ithatu ni kumugia, na kile waheo ithano ni amenyekaga ucio kumuhe igiri nduri ndo wa mwika. Muhe ithano tondu uhoti wake ni kuhota kuonjorithia na taranda ithano. Agikora muro ithe witu wari mwega, na hihi no ko ari muinjiristi kana ari muhunjia kana ari ndugu njega muno thiini wa kigongona. Mwathani atuteithie. Ikirwo we nawe ngukuhe mwe, aheo taranda imwe, undu uria umakagia muno ni gwitikira kuoya. Korwo ndoire ndikuona ndangiari na thina, no ni etikirire kuoya taranda iriku, na no ko hihi ndeciritie maroya magacokia. Agikirwo agikioya taranda, aria angi makionjorithia, we oire yake
agithia kihitha kio kiugite atiriri ati ni njui we uhandaga kuria utagethete wi mundu mwi na ugethaga kuria utahandite ngigitigira agika atia gwitigira guoya niguo watumire oe taranda miohe wega athie amehithe na ndende gwitikia Ngai atiriri ona muthenya wa umuthi ni kuri na taranda hithe gatagati-ini kandu aya a Ngai ni tondu wa roho wa guoya. Mwathani Ngai atuteithie. Amwe mangiri na makanitha, halo, amwe mangitwarithitie kigongona gigakorwo ki haraihu, no ni tondu wa roho wa guoya ugatuma moe taranda mamiohe wega makamihitha. Koguo no ngitinda ukiuria no gwikona beti waho yake ni ekire atia rito ria Mwathani rirogocwo. Nake Jesu Kristo agicũthĩrĩria arutwo aya ake akiona he kiria kiragiria marute wira tondu ametaga nigetha marute wira. Hindi ria ametire nigetha marute wira na akiona gakundi gaka ti kanene ni gakundi kanini, tondu korwo tukiri gikundi kinene tutingĩiganĩrĩte guku bishofu. Korwo ni gikundi kinene guku gitingĩkĩte atia tungĩetheirwo kĩharo gũkambwo hema, na hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi kĩrĩ neneha hihi no gũkorwo twĩthiĩ Kasarani. Kĩũngano gĩkorwo gĩkũ Kasarani kũrĩa kwĩna njikaro njega cikũiganĩra andũ makiri, tondũ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Koguo karũru nĩ kanini, na nĩko Mwathani ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ inyuĩ a karũru gaka kanini. Koguo Ngai nĩoĩ mũtirie aingĩ, koguo tiga gũtinda ũkĩmaka. Jesu nĩ arorete akona aya arutwo ake nĩ maramaka tondũ ti aingĩ. Mathiĩ thinagogi-inĩ magakora Afarisai nĩ aingĩ, mathiĩ kũrĩa kũngĩ magakora nĩ aingĩ, no gakundi gaka ka Jesu tondũ nĩ hĩndĩ kambagia gatiarĩ kanene. Halo. Koguo Jesu agĩkiuga atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, tigai gwĩtigĩra. Atigaga gwĩka atĩa? Nake bishopu atwĩra to gwĩtigĩra ona kũma ni ndũgĩtige. Tigai gwĩtigĩra nĩ tondũ nĩ ithe wanyu wĩyendeire kũmũhe ũthamaki, nĩ ithe wanyu wĩyendeire kũmwĩhokera ũtungata, nĩ ithe wanyu wĩyendeire gũgũtua ndungata yake. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Koguo ona no kĩo gĩtũmĩte ũkorwo wĩ kĩũngano-inĩ ũikarĩte hau ũikarĩte. Nĩkĩ? Tondu Ngai nĩeyendeire wĩiguĩre. Koguo nĩkĩo gĩtũma ngwĩre theme ya kĩũngano gitũ nĩ inyuĩ a karũru gaka kanini, tigai gwĩtigĩra. Halo, tigai gwĩka atĩa? Gwĩtigĩra nĩ tondũ nĩ ithe wanyu wĩyendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Athuri a itũra rĩanyu matinorio, nĩguo ona no cibũ ndanorio, ona MP ndanorio, ona MCA ndaneka atĩa ndanorio. Kana we nĩ ũgũtaranĩrio na gakundi gaka kanini gaka Ngai arera gatige gwĩtigĩra, nĩ tondũ nĩwe wĩyendeire kũheana ũthamaki. Koguo nĩ Ngai wĩyendete gũtũhe kĩgongona kĩrĩkũ? Nĩ Ngai wĩyendeire gũtwĩhokera ũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ona no Ngai wĩyendeire kũhe our pioneer kĩoneki gĩkĩ, our founder father, kũmũhe kĩoneki kĩ. Nĩ Ngai onake tiwe wendire. Nĩ Ngai wekire atĩa? Onake eciragia nĩ gĩa kwendia mĩtumba, nĩ rĩtwa rĩa kwendia
nĩ rĩtwa rĩa biacara, no kumbe Ngai eyendeire nĩgetha akorwo nĩ ũtungata. Na nĩkĩo we na niĩ tuonekete na tũkongana gũkũ na tũkauga twĩ thĩinĩ wa kĩũngano. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Koguo wa mbere nĩkĩo gĩatũma ngwĩre guoya nĩ thũ ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũhonoki, mũndũ ũretĩkia Ngai, mũndũ ũrenda gũtungatĩra Ngai. Shaitani agũtũmĩra scarecrow, kĩndũ gĩgũkũinainia, we macio mahoya ndũgũthiĩ. Na nĩngũtĩĩa Ngai tondũ ndambĩrĩirie gũtungata ndĩ mwanake. Koguo tũngĩiguire keca kũrĩ erĩ, tũtiamakaga distance, tũgũthiĩ magũrũ kinya tũkinye. Ngai witũ aroneneha. Tũtiamakaga twathiĩ kĩũngano-inĩ ũgũkoma ha. Atĩ tondũ mwathiĩ kĩũngano ũgũkoma ha. Bora kĩrĩa gĩkũrekererio nĩ ũkwamũkĩra. Ona wakoma hĩndĩ ĩyo tondũ itĩ nyingĩ ciarĩ cia mĩbomu, tũnyitithanagia bomu ũgako, ũrehumbĩra kĩmakobi, waigĩrĩra rĩmwe rũthĩa gũgakĩa. Mwathani Ngai atũteithie. No nĩ harĩ na umithio, nĩ tondũ thĩinĩ wa ciũngano icio rĩ, nĩcio ciatũmaga tũkũre thĩinĩ wa wĩtĩkio. Ngai witũ arogocwo. No ko nĩkĩo mwĩna Pastor Maina mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ atangĩarerekete ndũngĩramũigua. Mwathani aroneneha. Na guoya nĩ ũtũmaga kinya mũndũ ore atarĩ mũteng'erie. Halo. Guoya nĩ ũtũmaga mũndũ ore atarĩ kĩ? Mũteng'erie. Na ũtũmaga kinya mũndũ age gwĩka wega, expecta gwĩke wega. Tondũ tarĩ mũndũ wahithire tarandarĩ, acokire kuoneka ngombo njũru na ngũtaru, na kĩrĩa arĩ nakĩo agĩtunywo gĩkĩnengerwo ũrĩa warĩ na nyingĩ. Koguo ndĩrehoka atĩ o ũrĩa ũkwĩrutĩra, o ũrĩa ũkwĩheana, o ũrĩa ũkwaga guoya thĩinĩ wa ũtungata, noguo gũthiĩ ũkĩongererekaga. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na hatiramakania ũkĩambĩrĩria wambĩrĩria atĩa. Ona Jesu akĩambĩrĩria mũtũrĩre wa gũkũ thĩ, aciarwo nĩ nyina Mariamu, akomirio mũharatĩ. Bishop anjĩraga atĩ kanitha nĩ mũthaka gũkĩra mũharatĩ. Ndĩmwĩrĩte Bishop no tũrakire kanitha na ndũnathakara. Agĩtwĩra ũyũ ũkĩrĩ mwega gũkĩra mũharatĩ. Atĩ mwega mũthaka gũkĩra kĩ? Jesu aciarwo akomirio mũharatĩ. Koguo inyuĩ na mwakĩte mwega gũkĩra kĩ? Mwathani Ngai atũteithie. Hau akĩnjĩkĩra hinya na akĩnyũmĩrĩria. Nĩngwendaga tũgĩe na refrain thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 17:32. Ibuku rĩa Samueli wa mbere 32. Ndikana Pastor Dani nĩ egũgĩthomera. No ũkĩũria. 32. Samueli wa mbere 17 verse 32. Lo Mwathani rogosho. Samueli wa mbere 17 kwambĩrĩria mũhari wake wa 32 namba cia gũtara nĩ 349 349. Nĩngũthoma.
kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ, Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũrĩ ĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake, niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ ngũhũrana Filisti ũcio. Cokera rĩngĩ. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ nĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake, niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Rekei tũthome tũrĩ hamwe, ithuothe tũthome hamwe. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ nĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake, nĩ niĩ ndungata yaku ũcio. Atĩ ngoro ya mũndũ, Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ nĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake, nĩ niĩ ndungata yaku ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Hĩndĩ ĩyo Daudi akorire Goliathũ o hĩndĩ arũgama na ambĩrĩria kũnyarara kana kũnyũrũria ita rĩa Jehova. Ameraga atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ kũrĩ Ngai-rĩ, kũu kwanyu, Ngai ũcio njiguaga ũmũhotanagĩra-rĩ, rĩu rehei mũndũ tũhũrane nake, wona mwatũhota tũtuĩke ngombo cianyu kana ndungata cianyu, na ithuĩ twamũhota mũtuĩke ndungata citũ. Koguo roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Goliathũ oragia mũndũ. Wetagia kĩ? Wanyotetio nĩ mũndũ getha ũrage. Mwathani Ngai atũteithie. Tondũ wamenyaga gũtirĩ mũndũ wĩna experience ta yake, mũndũ wĩna hinya ta wake, mũndũ ũrũĩte mbara ihinda inene take, na nĩkĩo arũgama etagia mũndũ. Naho hau nĩho Daudi akorereire, atũmĩtwo nĩ ithe athiĩ akamarore, arore hihi kana Eliabu na Abinadabu marĩ ho, mũrũ wa nyina, kana hihi nĩ mararutĩire maraneanwo he Goliathũ, tondũ hatikĩrĩ andũ. Angĩkorwo nĩ maraneanirwo he Goliathũ hatirĩ ciana, mũthuri akĩũmĩrĩrie tene amenye hatirĩ na akũmũgaya kana akũmũtua, tondũ nĩ marakuĩrĩire kĩ? Mbara-inĩ. No nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho. Daudi hĩndĩ ĩrĩa athire akĩona mũndũ ũcio arũgama ũcio ũranyũrũria ita rĩa Jehova, akĩigua ruo ngoro, akĩona andũ mambĩrĩria kũũra, akĩrigwo Ngai, aya nĩo tũkoragwo twĩhokete matũrũĩrĩre, aya matema ihenya ũũ, na mũndũ ũrĩa ona ndaretia andũ aingĩ, aretia mũndũ ũcio ũmwe. Rĩu andũ aya moraga nĩ tondũ wa guoya. No Daudi akĩririkana nĩ mũitĩrĩrie maguta wa Jehova. Nĩ mũitĩrĩrie kĩ? Gũitĩrĩrio maguta nĩ Jehova nĩ gũtũmaga wone maũndũ na maitho marĩa mataronwo wega nĩ acio angĩ. Tondũ Daudi arora Goliathũ ambire kuona mũndũ tarĩ mũgima. Mamũrutĩte nguo na makona mũndũ tarĩ kĩ? Kinya ngoro. Mũndũ ũrarũgama akanyũrũria ita rĩa Jehova. Akĩamba akĩrakara na akĩmũmena. Akiuga atĩrĩrĩ, atĩ reke ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ ĩtige kũrwo nĩ hinya, ĩtige kũringĩka. Niĩ nĩ ngũiga ita rĩa Jehova, ĩtaũtiria Saũlũ harĩa rĩagĩrĩire gũkorwo rĩrĩ. Mwathani Ngai atũteithie.
na ithuĩ wona twaga guoya nĩ tũkũiga wĩra wa Ngai harĩa wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ. Twaga kĩ? No wakorwo wĩna guoya ũgũtũria wĩra wa Ngai ũthiribaga nĩ tondũ wa guoya. Tondũ mũndũ wĩ guoya ngwĩrire oraga atarĩ mũteng'erie. Hĩndĩ twatũmagwo tũrĩ tũnini twatũmwo na kwarĩte mweri mũno, wĩ njĩra-inĩ ũkona kĩruru kĩa mũtĩ gĩkomete gĩgakĩhurutwo nĩ rũhuho. Githĩ ndũrakĩona kĩndũ kĩirũ we? Gĩkahurutwo nĩ rũhuho ũkona gĩeka atĩa? Ũkona kĩrĩa nĩ kĩndũ kĩmuoya. Woya ihiga ũgĩikĩrie ũkona nĩkĩ na rũhuho rũgoka rũgakĩehe. Ũkona kĩrĩa kĩregita. Rĩu thĩinĩ waku gũgathondekwo nyamũ ũraikia ihiga ĩkegita. Ũkoya ihenya ũgeka atĩa? No worĩra kĩ? Ũguo nĩguo Saitani akoretwo agĩkũguoyohia. Mwathani Ngai atũteithie. Na ũrĩa Goliathũ arũgamaga akaguoyohithia ita rĩa Saũlũ, ngwĩciria arũgama andũ arĩa meguoya maiguaga bata, tondũ rĩu nĩ kwahĩtana. Gwathũka ũrĩ kĩ? O rĩmwe makambĩrĩria ihenya makora. Mora ithe matiagĩtiga njamba ĩkĩraha nĩ yahotana. Mwathani Ngai atũteithie. No hĩndĩ ĩrĩa hagĩire mũndũ mũitĩrĩrie maguta akĩigua mũiguĩre wa mũndũ mũhote, mũgambo wa thũ agĩkĩũkũrana ũcio nĩ wa mũndũ mũhote. Mwarĩrio ũcio araria nĩ wa mũndũ mũhote, tondũ ngoro-inĩ yake hĩndĩ ĩrĩa aitĩrĩirio maguta nĩ maingatĩte guoya. Ngai witũ atũteithie. Akĩũria haha naho mũthamaki arakiuga atĩa? Niĩ ĩrĩa njamba ndĩkĩmakia na nĩ ngũhũrana nayo. Na tondũ nĩ ngũhũrana nayo rĩ, niĩ ndĩrenda o mũndũ ũngĩkinyia riboti yakwa he mũthamaki amwĩre ndagatinde akĩmaka, ndagathondeke recruitment ĩngĩ ya gwetha nũũ njamba. Njamba nĩ yoka ona ĩtatũmanĩirwo. Mwathani Ngai atũteithie. Na hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wakinyĩire he mũnene wa thigari commander akĩũria what? Mũndũ ũcio na experience. Aca kĩarehwo wambe ũmuone. Akarora akarigwo gaka no kwĩhotha kehotha. Gaka kehotha moko-inĩ make. Gaka nĩ kwĩneana kareka atĩa? Kareneana moko-inĩ ma thũ. No keno camba ũngĩ gakĩaria. Tũtirakĩmenya kana ciĩko no ũguo. Mwathani Ngai atũteithie. Ingĩenda ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkamakio nĩ arĩa magĩaga na nganja nawe. Ndũkamake nĩ arĩa magĩaga nganja naki. Ĩni tera ũcio ndũkamake nĩ arĩa magĩaga nganja naki. Mere ndwĩre ũcio mũriganĩtie ndũkamake nĩ arĩa mena nganja nawe. Ndũkamake nĩ arĩa mena nganja na ũtungata waku. Tondũ maitho mao makĩrora marona kahĩĩ. Marona mũndũ ũtarĩ na experience. Marona mũndũ ũtarĩ na ciũga nene. Na hĩndĩ ĩrĩa atwarirwo he mũthamaki Saũlũ akĩũrio weri, tondũ ũrona kũrĩ o kamwana kanini rĩ, na ndũrĩ na experience ya haro rĩ, ndũretigĩra mũndũ ũrĩa na nĩ ũrona itimũ rĩa angĩkũigĩrĩra ndũngĩũkĩra. Halo, tiga gũgũtheca, angĩkũigĩrĩra itimũ rĩu we ndũngĩũkĩra. Akĩmwĩra he mbara ingĩ ndwaga ũrĩa atangĩhota. Mwathani Ngai atũteithie. He mbara ndwaga
uria tangikatia aikĩambĩrĩria kwĩra mũthamaki Saũlũ aikĩmwĩra niĩ ndĩ rũru-inĩ ngĩrĩithia ng'ondu nduba ĩgoka yoka kũrĩa mbũri ngamĩnyita ngamĩhũra ngamĩũraga ngatunyana mbũri moko-inĩ ma nduba. Koguo ndikoragwo ndĩ wiki, nĩ ngoragwo na Ngai matu-inĩ ũnjitĩrĩirie maguta. Hallelujah. Na mũndũ aitĩrĩirio maguta ndamenyekaga wega na maitho, amenyekaga wĩra-inĩ, tondũ harĩa roho wa Ngai arĩ nĩ hakoragwo hena kuohoranĩrwo kwa ũkombo. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na nĩkĩo Daudi ategwĩtigĩra akĩaria na Saũlũ mũthamaki akĩmwĩra tiga nduba, ona Ofiriti nĩ harokĩte mũrũthi na ũrarũma ng'ondu, ũranyita na moko, no mbere ya ũmĩrĩte ndĩraũhũra ndĩraũtandĩka kinya ũrarekia kagondu, ndĩrahonokia ng'ondu kanua-inĩ ka mũrũthi. Koguo nake ũrĩa rĩ ndĩramuona ũrĩa nĩ mũrũthi wa gwĩtua, nĩ harĩ mũrũthi wa Juda thĩinĩ wakwa na ndangĩmakio nĩ thũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. We nawe ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, taũra guoya ũrekie thĩ nĩgetha ũhote kũ-face reality thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ĩno menya guoya ona ũtũragia arũme amwe matarĩ atumia. Haiya kana tiguo Bishop? Ũkona mũndũ nĩ akũra akaruta rwara na ndarĩ mũndũ, mũico ũhoro agathikwo hatarĩ bamĩrĩ. Ngai witũ atũteithie. No ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, eheria guoya. Eheria kĩ? Eheria guoya. Tondũ hĩndĩ Daudi ateire guoya, maũndũ maigana ũna marĩa mũthamaki eranĩire. Mũndũ ũrĩa ũkoraga thũ ĩrĩa ĩgwĩtwo Goliathũ akaheo. Mwathani atũteithie. Wa mbere mũthamaki oigĩte nĩ akaheana mwarĩ free. Koguo mwanake ũcio agakwenda mũtumia. The moment yahotana koguo Daudi nĩ amenyire atĩ ciĩranĩro iria ciothe ciĩranĩirwo ona ko hatirĩ aya andũ nĩ ngũmahonokia. Mwathani Ngai atũteithie. Ona wako hatirĩ kĩndũ tũkuona no tũgũtungata Ngai. Tũtigũtungata Ngai nĩgetha twĩheo kĩndũ, no ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, tũgũtungata Ngai kũrĩ na gũtarĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo Daudi nĩ erĩirwo some goodies na ciarĩho, tondũ wa mbere atuĩke son in law ya mũthamaki. Kerĩ, family yao yothe yehererio igoti, exemption from taxes. Rĩu acio matirĩhaga igoti, ona metia ngari acio matikarĩhio kĩ, acio VAT matirĩhagio. Nĩguo mũthamaki oigĩte. Gatatũ akoiga atĩrĩrĩ, kĩheo gĩa gatatũ kĩarĩ enrichment, matongio. Mũndũ ũcio eke atĩa? Atongio. Koguo thengia package ya kũhonokia Aisiraeli rĩ nĩ kwarĩ na mawega marĩho. Na ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, onawe nĩ kũrĩ na enrichment thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wona wate guoya. Ĩno menya iguoya ona biacara-inĩ itibauraga.
agĩtigagĩra kũhĩa. Ona wĩtĩkio ndũngĩhota gwĩtĩkia tondũ gwĩtĩkia nĩ kũ risk. Ngai witũ atũteithie. Gwĩtĩkia nĩ kũ risk. Wonaga mũndũ agathiĩ akagũra mũtu, karuga mandathi, karuga cabaci, kagĩra mboga thoko akaruga, no hatirĩ mũndũ egwĩtĩte getha rĩu kake atĩa. Acoka agaikara thĩ na aketha thani cia kũihũra na akaiga itĩ. Koguo ena mwĩhoko nĩ gũgũka andũ mekũrĩa maikare thĩ na manyue na iria ndaruga itikũra. Mwathani Ngai atũteithie. Na ithuĩ tũtingĩhota gũkenia Ngai hatarĩ na wĩtĩkio. Hebrews 11:6. Hatarĩ na wĩtĩkio tũtingĩhota gũkenia Ngai. Koguo no nginya twambe twĩtĩkie atĩ Ngai ndekũreka tũthiĩ tũconoke, nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani atũteithie. Koguo Daudi akĩrire Saũlũ atĩrĩrĩ, reke ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ ndĩkae kũrwo nĩ hinya kumia rĩu. Halo, mbere nĩ ingĩrorirwo nĩ hinya, no kumia rĩu reke ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ ndĩkae kũrwo nĩ hinya. Nĩkĩ? Tondũ nĩ nguoya ita rĩa Jehova ndĩrĩige harĩa rĩagĩrĩire gũkorwo rĩrĩ. Na ithuĩ ndenda twĩtĩkie Ngai tũige kanitha wa Mwathani harĩa wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ. We ũrona wagĩrĩire gũkorwo wĩ ha? Ũrona wagĩrĩire gũkorwo wĩ rebu ĩrĩkũ? We nĩwe Ngai arenda kũhũthĩra nĩgetha akinyire itũra rĩu, ona akinyire itũra rĩu rĩngĩ, nĩwe arenda kũhũthĩra. Mwathani aroneneha. We ũrarĩrio nĩ Ngai, we nĩwe Ngai arenda gwĩka atĩa? Nĩwe Ngai arenda kũhũthĩra. No thũ ĩrĩa nene mũno nĩ guoya, tondũ Goliath arũgamaga njamba igatema ihenya ciũrĩte. Itigakorwo nĩcio kana ndakarigie gũtuĩke we wakĩrigia coka mũhũrane nao. Kana we ũnguhĩrĩirie mũno. Mwathani atũteithie. No nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ kũrĩ waitĩrĩirio maguta nĩ tondũ wa ũtungata. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩaria thĩinĩ wa Luka 4:18 atĩ Roho wa Ngai nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe nĩgetha hunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega arĩa mohetwo, ndĩmere nĩ mohorwo, arĩa mahinyĩrĩirio. Mwathani Ngai aroneneha. Ke tũthome thĩinĩ wa Luka 4. Pastor Dani nĩwonire? Nĩ ũkinyire ho? Luke chapter 4:18. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Mwathani Ngai atũteithie. Anjitĩrĩirio maguta mũtwe hunjanĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Koguo ndikũmaharĩria ũhoro wa thĩna. Ngai witũ atũteithie. Acio athĩni kwĩna ũhoro mwega. Na ũhoro ũyũ mwega nĩguo ũyũ. Nĩ andũmĩte menyithanie atĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ andũmĩte ũmenye kwĩna ũhoro mwega, menyithanie arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Koguo nĩ kũrĩ na kuohorwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na kuohorwo thĩinĩ wa kĩũngano kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na kuohorwo. Ona we ũthĩnĩte nĩ kũrĩ na ũhoro mwega. Na ũhoro mwega nĩ ũyũ, arĩa mohetwo nĩ kũrĩ na kuohorwo. Mwathani Ngai atũteithie. Ona atĩ arĩa atumumu nĩ megũcoka kuona.
Hallelujah. Aria atumumu nĩ megũcoka gwĩka atĩa? Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Jesũ onithanio kana aguũranĩrio, nĩgetha arĩa mohetwo mohorwo, arĩa atumumu macoke kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Arĩa mahinyĩrĩirio ndĩmohorithie. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Koguo nĩ kũrĩ na kuohorwo kũrĩ arĩa maretĩkia Mwathani atĩ guoya ti igai rĩaku. Roho wa guoya, roho wa guoya ũtũmaga kinya mũndũ ũngĩhandire age kũhanda, tondũ ona ta gũtekura etigĩra atĩ ndahota kũhanda ciũre, igagĩikara Kenya na itingĩciara ciĩ hau. Mwathani Ngai atũteithie. Nĩngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, mpendwa, atĩ roho wa guoya nĩ ũgwati mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wa wĩtĩkio wa mũhonoki. Rũgendo rũrũ tũthiaga, we are risk takers. No gatũkĩre twakinya matu-inĩ, no nĩ twambĩrĩirie rũgendo na tũgatiga twakinya kũ? Andũ arĩa meguoya matingĩkinya, tondũ matiũĩ matu-inĩ kũhana atĩa, no nĩ maiguaga kwĩna bara cia kĩ? Nĩ maiguaga bara nĩ cia thahabu, nĩ maiguaga kwĩna mawega. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ti gwa gũthio nĩ andũ arĩa marĩ guoya. Andũ arĩa marĩ guoya matingĩgaya ũthamaki. Iguoya itirĩ na handũ thĩinĩ wa ũthamaki. Nĩngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa marũa ma Johana. Marũa ma Johana nĩ First Epistle of John. Marũa ma Johana chapter 4. Nĩkĩo ngwĩrire ibuku na karamu ciĩna bata mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Verse 18. Tũraria ũhoro wa kwamba gũte guoya. There is no fear in love, but perfect love casteth fear, because fear has torment. He that feareth is not made perfect in love. Pastor Dan. Johana wa mbere 4 harĩa 18. Wendani ndũrĩ guoya, wendani ũrĩa mũkinyanĩru. Namba cia gũtara nĩ 13:89, ndaigua angĩ no maraguoria. Okay. 13:89. First Johana wa mbere 4:18. Atĩ wendani ndũrĩ guoya, wendani ũrĩa mũkinyanĩru nĩ ũninaga guoya, amu guoya ũkoniĩ kĩherithanio, nake ũrĩa wĩtigagĩra rĩ ndakinyanĩirie wendani. Amen. Amen. Ngai akũrathima mũno Pastor Dan. Twerwo wendani ndũrĩ guoya, wendani ũrĩa mũkinyanĩru nĩ ũninaga guoya, amu guoya ũkoniĩ kĩherithanio, nake ũrĩa wĩtigagĩra ndakinyanĩirie wendani. Ngai witũ arogocwo. Atĩ wendo ũrĩa mũkinyanĩru nĩguo ingataga kĩ? Mũndũ ũrĩa wĩtigagĩra ndakinyanĩirie kĩ? Wendani. Koguo ũrabatara wende Ngai hatarĩ guoya, tondũ guoya ũkoniĩ kĩherithanio. Guoya nĩ itharaita rĩa mũcukani, na nĩkĩo tũrerwo inyuĩ a karũrũ gaka kanini tigai gwĩtigĩra.
tondu nĩ ithe wanyu wĩyendeire kũmũhe ũthamaki. Nĩ ithe wanyu wĩyendeire gũtũhe kĩũngano. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Koguo haha nĩ ũhoro wĩgiĩ kwenda Ngai hatarĩ na guoya. Tondũ twerwo wendani ndũrĩ guoya. Wendani ũrĩa mũkinyanĩru nĩ ũninaga guoya, amu guoya ũkoniĩ kĩherithanio. Nake ũrĩa wĩtigagĩra ndakinyanĩirie wendani. Mũndũ ũrĩa wĩtigagĩra wendo ti kĩ? Ti mũkinyanĩru. Tondũ ndũngiuga nĩ wendete mũndũ akorwo ndũmwendete. Ngai witũ tũteithie. Ndũngiuga nĩ wendete Ngai akorwo ndũmwendete, tondũ nĩ ũrĩkoragwo na guoya. Atĩ wendo naguo ũrĩa mũkinyanĩru, gĩthũngũ kĩrauga cast out fear. Ũingataga guoya. To cast nĩ gũteania. Ũteanagia guoya. Koguo nawe ndĩrenda ũteanie guoya ũrĩa ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũgĩtungatĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Tarũgama na igũrũ. Tũrĩ hamwe? Ndũkĩrũgame na igũrũ wakwa, twĩ hamwe. Na woe moko na igũrũ. Ndĩrenda tũthome. Ni kwĩnogora ti mehia, nĩkĩo ndakwĩra ũrũgame wĩnogore hanini. Verse 18. Na ndĩrenda tũthome hamwe, kana ũthome thutha wakwa. Wendani ndũrĩ guoya. Wendani ndũrĩ guoya. Wendani ũrĩa mũkinyanĩru nĩ ũninaga guoya. Amu guoya ũkoniĩ kĩherithanio. Nake ũrĩa wĩtigagĩra ndakinyanĩirie wendani. Wakorwo ũcio ũngĩ, wakorwo nĩ ũrĩ guoya ndũkinyanĩirie wendani. Ndũmwĩre wega. Wakorwo nĩ ũrĩ guoya ndũkinyanĩirie wendani. Tondũ guoya ũkoniĩ kĩherithanio. Ndũmwĩre guoya ũkoniĩ kĩherithanio. No mũriũ ũrakĩenda kũherithio nĩkĩ? Ũrenda kũherithio nĩkĩ? Guoya-rĩ nĩ gũkũherithia ũreka atĩa? Ũrakũherithia. Tondũ mwĩre gĩa na wendo mũkinyanĩru ũrĩa ũingataga guoya. Tondũ wendo mũkinyanĩru ũingataga guoya. Na ũmwĩre atĩrĩ, enda Ngai tiga gwĩtigĩra. Nĩ Ngai wĩyendeire gũkũhe ũthamaki. Ndĩmwĩre ndũtige guoya. Nĩũramenya ũngĩrĩ mbere tiga nĩ guoya. Ndĩmwĩre nĩũramenya ũngĩrĩ mbere tiga nĩ guoya. Ndĩmwĩre hau ũrĩ tiho ũngĩrĩ. Guoya nĩguo gũcokagia na thutha. Woiga wambĩrĩrio guoya ũgakwĩra tiga. Ũgũthiĩ mahoya guoya ũgakwĩra tiga. Andũ mekũigua ũkĩhoya mauge atĩa? Mwathani Ngai atũteithie. No wendo ũrĩa mũkinyanĩru ũingataga guoya. Hallelujah. Ndũkĩhũrĩre Jesũ rũhĩ. Nĩngũtĩĩa Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo ngũrani yake na ũtungata wa arĩa angĩ nĩ atĩ we nĩ amenyaga ithe nĩ amũiguaga na ndetigagĩra. Ndetigagĩra kuga we ithe nĩ ũrĩkũ. Ndetigagĩra kuga nĩ mwana wa Ngai. We nĩ maita maigana wanetigĩra ona kũmwe kuga wĩ mũhonoku. Ona kũmwe wanaingĩra tũnyũmba tũngĩ tũingagĩrwo. Ona ũngĩũrio Mwathani arogocwo ũkwamba gũkira kana nĩ kwega
niguo ukigwa hau harerwo nĩ kwega na mũndũ kũmũrĩtie mwathani arogocwo, mũndũ ũcio ndakinyanĩirie wendani. Itindo iria arĩ itirarĩrĩria Ngai, na we nĩwe wagĩrĩire gũcenjia itindo icio cia kuona ithitũke, no we tiwe wagĩrĩire gũkomagĩrĩrio nĩ roho ũcio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Atĩ nĩtũkumbũra mwathani kũrĩ arĩa matũĩ na arĩa matatũĩ. Yes, ona arĩa wanetigĩra, ona arĩa wanona totagĩrĩire kumbũra mwathani harĩo, nĩtũkumbũra. Ikarai thĩ. Mwathani Ngai atũteithie. No nginya tũgĩe na wendani ũrĩa mũkinyanĩru, tondũ wendo mũkinyanĩru nĩguo wĩingataga guoya. Ithuĩ twendanaga nĩ ũndũ nĩwe wambire gũtwenda mbere. Hello, nĩ ndĩraga kwenda Pastor Dan. Hello, kehũthĩre njuge ndiũĩ Ngai ona ndirĩ ndamũigua. Ndiũĩ Ngai ona ndirĩ ndeka atĩa ndamũigua. Angĩkorwo nĩ ũiguaga ndũngĩenda mũrũ wa thoguo ũcio ũngĩ, ndũĩ Ngai ona ndũrĩ weka atĩa wamũigua, tondũ wendani ũrĩa mũkinyanĩru ũingataga guo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Verse 19 yatwĩra ithuĩ twendanaga nĩ ũndũ nĩwe wambire gũtwenda mbere. Mũndũ angĩkorwo oigaga ũũ, niĩ nĩnyendete Ngai na nĩathũire mũrũ wa ithe-rĩ, ũcio nĩ wa maheni. Pastor Dan, ta thoma na ũkone yakwa yauga ũguo, toko yandĩkĩirwo Thĩka. Twendanaga nĩ ũndũ nĩwe wambire gũtwenda mbere. 20 mũndũ angĩkorwo aigaga ũũ, niĩ nĩnyendete Ngai na nĩathũire mũrũ wa ithe-rĩ, ũcio nĩ wa maheni. Amũrĩ ũrĩa ũtendete mũrũ wa ithe, ũrĩa atũire onaga ndangĩhota kwenda Ngai atakĩrĩ amuona. Yena mbere ndĩkĩrĩrie 21. Ningĩ tũrĩ ona rĩathani rĩrĩ rĩake atĩ ũrĩa wendete Ngai no ende mũrũ wa ithe onake. Mwathani Ngai atũteithie. Rĩu andũ arĩa ugaga nĩ thũ ciaku-rĩ, haleluya, na nĩ a Ngai, na rĩngĩ ona mwathomaga kanitha ũmwe no magĩkũhĩnga, kĩigua nĩ wahĩngĩka, ũkaigua ndũrenda mũndũ ũrĩkũ. Rĩu angĩkorwo ugaga nĩ wendete Ngai, angĩkorwo nĩ ugaga nĩ wendete kĩ, ũmenye wĩ wa kĩ? Ithe wa maheni nũ? Na wakĩruta ũira, no ũkĩambĩte gũkĩruta wĩira, ona niĩ Mwathani nĩahonoketie na no ndĩrathiĩ rũgendo. Nĩma no hakinya handũ hangĩ ũkaigua we, niĩ ũcio wakwa nĩwe ũgatũma nyone muoyo, kenjage. Ũhoro ũcio wĩ ona Ngai, we ndũrĩ wa maheni, ona kũu ũgĩthiaga githĩ ti maheni-inĩ. Ngai witũ atũteithie. Nĩtũrendwo twage gwĩtigĩra, tũgĩe na wendani mũkinyanĩru ũrĩa wũingataga guoya. Ona wakorwo ũraiguaga ta ũkũndahĩka,
nĩ ũrĩ ũkĩmenire ngakũgeithia na ngakũhĩmbĩria akwĩra Mwathani arogocwo, Ngai arokũrathima, tondũ ngoro-inĩ yakwa rĩ angĩkorwo no ĩige ũru rĩ ndingĩhota kũiga Ngai, na nĩkĩo kiugo gĩatwĩra atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ oigaga no Ngai mũkiugaga ngũcia arĩa moigaga matinoka aya arĩa moigaga nĩ mendete Ngai na nĩ mathũire ariũ a ithe kana mwarĩ wa thoguo we nĩ kũnogia ũranogia arĩa angĩ. Nĩ mũrũ ithe witũ ũrĩa wa gwĩtua, nĩ mũrũ ithe witũ na tiguo, nĩ mũrũ wa ithe witũ wa gwĩtua na tiguo. Mwathani atũteithie na ndũkamake ũkire nĩgetha tũkũrũnge tũgũcehe kinya tũtigĩrĩre ũkiuma thĩinĩ wa kĩũngano gũtirĩ rũhonge rũtagũciara. Mwathani Ngai atũteithie, no nginya tũcehe honge icio ciothe nĩgetha ũhote gũciarĩra Ngai maciaro mega. Mwathani Ngai atũteithie, tondũ nĩ Ngai wĩyendeire gũtũhe ũthamaki ũyũ, nĩ Ngai wĩyendeire gũtwĩhokera ũtungata. Mwathani arogocwo. Wako nĩ ũranjigua rũgama na igũrũ. Monica ndũgĩtũhe rwĩmbo rũmwe tũthathaie Ngai, tondũ ndona andũ amwe nĩ mambĩrĩirie gũtũhoera tũtarĩ tũrahoya tũkĩhoya hamwe. Ndona andũ marahinga maitho, ndona andũ marahinga maitho matũhoere. Rekei tũhoe. Mike tafadhali sauti. Twenda gũthathaia Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ citũ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Oh, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ citũ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Oya moko maku na igũrũ tũkiuga nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Niwe mwĩhoko witũ, niwe mwĩhoko witũ ngoro-inĩ citũ. Niwe mwĩhoko witũ, niwe mwĩhoko witũ, niwe mwĩhoko witũ ngoro-inĩ. Gĩkeno gitũ, niwe gĩkeno gitũ, niwe gĩkeno gitũ ngoro-inĩ citũ. Niwe gĩkeno gitũ, niwe gĩkeno gitũ, niwe gĩkeno gitũ ngoro-inĩ. Ndingĩthiĩ itarĩ nawe, ndingĩthiĩ itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa.
ndingĩthiĩ itarĩ nawe, ndingĩthiĩ itarĩ nawe, ndingĩthiĩ itarĩ nawe ngoro-inĩ, ndingĩthiĩ itarĩ nawe, ndingĩthiĩ itarĩ nawe, ndingĩthiĩ itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa, ndingĩthiĩ itarĩ nawe, ndingĩthiĩ itarĩ nawe, ndingĩthiĩ itarĩ nawe ngoro-inĩ, itarĩ nawe, ndĩhota itarĩ nawe, ndĩhota itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa, ndĩhota itarĩ nawe, ndĩhota itarĩ nawe, ndĩhota itarĩ nawe ngoro-inĩ. Maku na igũrũ na ũtumũre kanua gaku, ĩra Mwathani ndũngĩhota gũthiĩ ũtarĩ nake, ĩra Mwathani ndũngĩhota gwĩka maũndũ ũtarĩ nake, ĩra Mwathani nĩrabatara ũteithio waku, na nĩgetha ũndeithie kũhota gũkinyũkia, nĩgetha ũndeithie kũhota gũthiĩ na mbere, ĩra Mwathani nĩũrabatara mũtume ndũgũ nake mĩaraho ya ũmũthĩ, na nĩgetha atuĩke ũteithio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwakũnanagia nĩ tondũ we wĩ Ngai, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Jehova, we nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota ũtarĩ thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkĩo nĩtwakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha ũharũke na njĩra nene, na nĩgetha ũtuĩke wa gũthamaka, ũtuĩke wa gũtuĩra ũcamba mwerũ wa kũhota gũgũtungatĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu. Ni kwa maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Come and lay in our heart, come and lay in our mind, come and lay in our service of today, in the mighty name of Jesus. Itadone tugwateire Mwathani, utawale na njĩra nene, uthamake na njĩra nene, nĩ tondũ wewe Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you, Jesus. Ĩra Mwathani akwehererie roho wa guoya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ĩra Mwathani akwehererie roho wa guoya tondũ nĩguo kũhingĩrĩirie, nĩguo girĩtie wamũkĩre ciĩranĩro cia Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Guoya nĩ ũkũhingĩrĩirie kinya ũtungata-inĩ, ũkaga gũkorwo wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa guoya. Ĩtĩkia Mwathani rĩu nĩ tondũ gwĩtĩkia Ngai nĩkuo gũgũtũma guoya wehere. Kwenda Ngai makĩria nĩkuo gũgũtũma guoya wehere, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Nĩngũgũtĩĩa mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wĩ mwega. Thank you nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Endwa aya mũthĩnjĩri mũnene, nĩndakũhoya wĩtĩkĩre kũmaririkana getha ũmarathime. Ndaruma ndaimono na roho wa guoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Aya Ngai nĩmegũgũtungata matarĩ na guoya. Aya Ngai nĩmegũgũtungata na njĩra ciothe. Aya Mwathani nĩmekũgocithia rĩĩtwa rĩaku, nĩmegũkwenda na ngoro ciao ciothe, meciria mao mothe, ona hinya wao wothe Baba, nĩgetha magũtungate matarĩ na guoya, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Ndametĩria kĩrathimo, ndametĩria kuohorwo, ndametĩria mũthĩnjĩri mũnene kuohorwo, arĩa atumu macoke kuona, arĩa mohetwo mohorwo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Nĩndamohorithia kuma roho wa guoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Maririkane no meke wega Ngai. Nĩ thank you nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Amũkĩra ngũmũnogoci Mwathani, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Pastor Caro no arandorera mathaa na nĩ wega, na nĩ tondũ ũtungata ũyũ wothe tũraũtungata tũrĩ hamwe. Mwathani aroneneha.
Nĩngwĩta Pastor Carol getha tũhe direction nĩgetha tũtikae gũthũkia mathaa handũ nĩ tondũ tũtithiĩte kĩũngano nĩ hĩndĩ kĩrambia. Hallelujah. Ke tuhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai Pastor Maina nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twarathimo ka mũtinarathimĩka. Hallelujah.
guaya nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
kĩũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
Gũkĩambia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Maritho ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
gũkũ thĩ no kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ no kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro, atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa
niwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thia gake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja. Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi guai kana moikare Ikorai matu
kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nemerire akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai gacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare
igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. amure igai gotwe gai ukemenyai
tongoririe Musagithie bara kwa Firauni Jehova mwirire rekia ruthanju Tugituika nyamu ya thĩ ya kũgegania Igai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Igai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moraga
moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
akiuragwo Ruhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina Yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa Umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa Umai mwĩthare Ruoro rũgĩtema makĩtahĩkwo Umai narua na ihenya mũtikehũgũre Ruoro rũgĩtema makĩtahĩkwo Umai narua na ihenya mũtikehũgũre Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa Umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna arataku ũmere methare Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa Umai mwĩthare Adoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Adoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa Umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Umai
umai mwithare mutioke twithare thina niroka kuno umai mwithare mutioke twithare thina niroka kuno umai mwithare Nekeriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtioke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ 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 umai mwĩthare Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha